Kwamũkĩra mĩtambo-inĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatatũ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Uge Waku, kũrĩa tũkoragwo tũgĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa marahutia bũrũri, kuma mwathanĩre, kuma maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ megiĩ gĩthomo, maũndũ megiĩ ũrĩmi. Macio mothe tũkoragwo tũgĩcagũra nĩ ũrĩkũ mũhiũ mũno ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaranĩria nawe mwĩroreri o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Na ũmũthĩ tarĩki 20 mweri wa 11 tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kandarathi cia aruti a wĩra. Mũthenya wa ira nĩ tũronire ma CS kana maminista magĩkĩra ngirimiti kandarathi icio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya bata wacio, Haron, tondũ ona mwaka mũthiru rungu rwa thirikari ĩno ya President William Ruto no tuonire a magĩkĩra thaĩni kandarathi icio. Mwaka ũcio ũmwe nĩkĩ tuonete he ũndũ ciahũthĩkire gũkorwo tũkĩmenya kana maminista acio nĩ mararuta wĩra kana ca? Na tũrĩ na ataramu gũkũ studio, mwĩroreri, arĩa megũkorwo magĩtũteithia gũthathaũra maũndũ maya, ataramu megiĩ mwathanĩre, ataramu megiĩ ũtongoria hamwe na ũgitĩri, na ningĩ ona ataramu megiĩ mũrutĩre wa wĩra na ũrĩa andũ mandĩkagwo na ũrĩa andũ acio a kwandĩkwo mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, kandarathi itai rĩu iria mekĩrire thaĩri mwaka mũthiru rĩ, nĩ ha tũrabatiĩ gũcithũrimĩra tũmenye nĩ ha marekire wega, nĩ ha mataneka wega. Kandarathi ici hakĩrĩ ũndũ iteithagia naguo, kana no kwandĩkanĩra tũgathiĩ kũrĩa thingira wa iregi, tũkandĩkanĩra, tũgĩahũrwo mbica, tũgaciĩkĩra magathĩti-inĩ na nyũmba-inĩ cia mohoro, tũgacoka thutha ũcio ningĩ mwaka ũkĩte tũgekĩra ingĩ kĩrore? Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria ici, na nĩ tondũ tũrorania ciũria ici nĩ tondũ maminista maya mandĩkĩtwo nĩwe mwĩroreri, we nĩwe ũrengagwo igoti o mũthenya na o mũico wa mweri nĩgetha maminista maya marĩhwo mũcara na president arĩhwo mũcara. Rĩu tũkĩũrania atĩrĩrĩ, nĩ mabatiĩ gũtũmenyithia wĩra ũrĩa maruta thĩinĩ wa mwaka nĩgetha tũmahe marks, tũmenye marakinyirie gĩcunjĩ gĩa 40, gĩa 50, gĩa 60, nĩgetha tũmenye gũthiĩ na mbere rĩ, nĩ ha nũ ũbatiĩ kũgucagucia thogithi, nũ ũbatiĩ kũhũrĩrwo rũhĩ, nũ ũbatiĩ kũheo ngoga. Maũndũ ta maya mothe nĩ tondũ amĩnĩsta aya matungataga handũ-inĩ haku, tondũ we nĩwe ũmarĩhaga. Na no tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe kũu matũra-inĩ, nĩ amu andĩki aitũ gathoni me kũrĩa matũra-inĩ nĩgetha matigĩrĩre atĩ uge wa mũikari wa itũra rĩu rĩaku, uge waku hau itũra-inĩ rĩaku nĩ wakinya gũkũ, nĩ amu haha noho ũthikagĩrĩrio. Nĩ maharo na mbere ndaya tũgũkorwo tũkĩamba gũkũmenyithia marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria ihinda rĩrĩ mbere ya tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, mbunge ya Senate nĩ ĩhĩtũkĩtie seneta wa kaunti ya Nyĩrĩ Wahome wa Matinga kuoya gĩturwa gĩa commissioner thĩinĩ wa commission ya motungata ma mbunge, thutha wa seneta wa kaunti ya Laikipia John Kinyua gũtiga wĩra. Kinyua atigĩte wĩra commission-inĩ ĩyo kiumia gĩthiru atekũheana gĩtũmi, gũgĩtuĩka aratindĩkirwo nginyagia aratiga wĩra ũcio, kuona nĩ mũthiriti wa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua, na nĩ ũmwe wa maseneta arĩa mararũgamire na Gachagua rĩrĩa arahagũragwo nĩ Senate. Kũratuĩka kweherio gwa Kinyua nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kweheria atongoria arĩa othe marũgamire na Gachagua kuma iturwa-inĩ ciao ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ cia bunge. That pursuant to the provisions of Article 127C1 of the Constitution, the Senate approves the nomination of Senator Wahome Wamatinga, MP, for the appointment to the Parliamentary Service Commission to fill the vacancy occasioned by the resignation of Senator John Nderitu Kinyua. Mr. Speaker, this is a very, very straightforward matter. We had already canvassed who our representatives are in PSC. And given that one of our colleagues has resigned from this position, We are requesting the House to simply replace him with Senator Wahome Wamatinga. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Next order. Tũrĩ o hau rĩrĩ, ambunge arĩa marũgamire na mũnini wa president mũhagũre Rigathĩ Gachagua mambĩrĩirie gũtindĩkwo mbunge-inĩ makĩendwo meyeherie kana meherio kamĩtĩ-inĩ cia mbunge iria marĩ. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ Mũhia augĩte nĩ eharĩirie gũtigithio wĩra na ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya maũndũ ma mbunge ya Afrika ya irathĩro mbunge-inĩ. Wanjikũ ũrĩa warũgamire na Gachagua akĩhagũrwo nĩ mbunge na nginyagia kũmũrũmĩrĩra igoti-inĩ rĩrĩa ahandire cira ũrĩa warĩtie cikaro-inĩ cia mbunge, akĩnyita ũgeni ambunge arĩa marathiĩ gĩcũa-inĩ macindano-inĩ ma mathako ma mbunge cia Afrika. Augĩte kwahotekeka ũyũ nĩguo wĩra wake wa mũthia kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya mbunge. Yes, Muya. Honorable Speaker, Mheshimiwa Speaker, vile vile Mama Zamzam amewaeleza wabunge, anawakaribisha kule Mombasa, na mimi kama mwenyekiti wa mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki nataka kuwaeleza wabunge wenzangu wajitolee kwenda kule Mombasa, washiriki na wabunge na wajue kule tuna wabunge kutoka bunge 8 tukiwa pamoja na bunge ya Somali. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, namuona majority leader anacheka kwa sababu nimesema ni mwenyekiti. Hata kama nitasema mimi ni mwenyekiti kwa wakati huu, nataka kusema niko mwenyekiti kwa wakati huu kabla sijatolewa. Nachukua nafasi kuwakaribisha ili waweze kuona. Na kwa kizungu, Bwana Spika, tunasema katika jumuiya tunashirikiana kwa kudeepen na kuwiden the integration. Ma MCA bunge-inĩ ya kaunti ya Laikipia nĩmendekithĩtie gũtigithio wĩra bodi yothe ya ũngania wa igoti ya Laikipia, makĩmĩcukĩra ungumania na wagi wa mĩtugo. Ndereti-inĩ ĩrĩa ĩtemanĩtio bunge-inĩ ĩno, ma MCA aya maugĩte amemba amwe a bodi ĩno makoretwo magĩtia aikari makĩria ma 50,000 nĩguo mandĩkwo mawĩra, na arĩa angĩ makĩenda gũkoma na airĩtu nĩguo mamahe mĩeke ya mawĩra. Mweri ũmwe mũthiru bodi ĩyo nĩ yatangathire mawĩra 250 na ma ũngania wa magoti, ĩndĩ mĩhang'o ya wandĩkani ĩkĩgũmĩrwo nĩ ungumania mũingĩ, ũndũ ũrĩa watũmire ĩtĩrio kwa ihinda rĩa mweri ũngĩ ũmwe ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Kũrĩa bodi ĩyo ĩrarĩ na mĩtugo ĩyo mĩũru ĩkoragwo na ndĩ ta chairman ũmũthĩ nĩ njũkire na muswada wa hinahi wa gũtigĩrĩra atĩ andũ aya nĩ twamainũkia, tondũ nĩ makoretwo makĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, makoretwo magĩtia andũ mbeca, angĩ nĩ maretia nginya indo ingĩ mũraigua nginya social media, ũkaigua mũndũ nĩ aratuĩka sexual harassed, na andũ acio nĩo tũrenda mathiĩ. Nĩ tũĩ nĩ andũ aigana. The women who are sitting on the board are not innocent also, because if they are seeing this, they are turning a blind eye. Why are you not standing up for our sisters, our daughters, our children? Nilipenda kusema ya kwamba zile hela ambao wanaitisha hongo 50,000 na mshahara ni shilingi 18,000. Hili si jambo la kawaida katika jimbo letu. No undu ucio urekitwo ni Revenue Board makakorwo ati maraingata andu niguo makorwo gwikira andu ao. Ni ndikitie gwika uchunguzi wakwa na ngamenya ati kuri andu bata ni ukorwo wina mundu uramenya wi thirikari-ini niguo hote kuona nafasi iyo. Uria wikuo tari na mundu urahota kumwaririria ucio niguo niwe wina thina. Kũngĩ nakuo, kĩrĩndĩ kĩnene kĩa andũ marĩ na mawathe ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kĩyumĩrĩtie mĩhang'o-inĩ ya kwandĩkithio na gũthũrimwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa JM Kariuki. Ĩno nĩ mĩhang'o ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria andũ aya kũgunĩka na motungata matiganĩte marĩa maheanagwo nĩ thirikari na maheo mweke wa gũtarĩria moritũ mao, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Peter Mwangi aratarĩria. Ĩno nĩ mĩbango ĩtabarĩrĩirwo nĩ kanjũ ya kũrũmbũiya andũ marĩ na mawathe na itanya rĩa kũmateithia gũkinyĩra motungata matiganĩte ma bata. Tũrehe andũ arĩa mena mawathe kuma sehemu mbalimbali ta Nyandarua ĩ ng'ima, na tũkũmarehete nĩgetha moke mekwo assessment, arĩa mena wathe wa magũrũ, arĩa mena o mawathe mothe mothe, nĩgetha mahote gũteithĩrĩrio maheo cash transfer Makahota kũheo kĩndũ nĩ thirikari. Tũkĩte twĩna mĩrimũ mwanya mwanya, andũ mena mathĩna mwanya mwanya, tondũ kwĩna andũ mena disability mwanya mwanya, na andũ othe nĩ maraheo indo o iria mũndũ andũ marabatara. Kũrĩ andũ mena nginya mental health, nao no maratungatĩrwo. Mbica ĩno ĩratuonia atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno mena bata marenda gũtangĩkĩrwo, na tuona ona nĩ wega hĩndĩ ĩngĩ matikanoke gũkũ, tũthondeke kĩndũ gĩtagwo outreach, tũmakore o kũrĩa marĩ. Mũingĩ ũyũ kuma icigo cia ũmbunge cia Oljororok na Olkalou nĩ ũgathĩrĩirie itacũkia rĩrĩ, makiuga aingĩ ao matihotaga kũgunĩka ta andũ arĩa angĩ. Ciana iria ciothe ciĩna mawathe ciumĩrio irehwo ciĩkwo assessment, nĩgetha ona thirikari ĩhote gũkorwo na data itũ tũkoragwo tũrĩ aigana andũ arĩa mena mawathe, nĩgetha kũngĩkiuma kaũndũ kangĩteithia mũndũ wĩna mawathe agakorwo nĩ ara qualify, tondũ already thirikari nĩ yũĩ arĩ kuo. Evelyn Gathieri ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Nyandarua marĩ na atongoria angĩ marathingata thirikari gwĩkĩrĩra gũkinyanĩria mabataro ma andũ ta aya nĩguo kũmanyihĩria kĩgirĩko kĩrĩa makoragwo nakĩo. Mũndũ ũcio wĩna mawathe ũngĩmũteithĩrĩria hanini, ũmũhũre njeki tu hanini, kũu kũngĩ nĩ egwĩtwara na Ngai wake nĩ egũka handũ, nĩgetha tweherie kanotion karĩa gakoragwo ho atĩ mũndũ wĩna wathe no nginya ateithio. Ona mabata maya nĩ maingĩ mũno mũno mũno, na tũtireciragia nĩ maingĩ ũguo. Angĩkorwo aya nĩ Nyandarua, andũ acio meyumĩrĩtie ũguo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ andũ a Nyandarua peke yake, koguo hena mabata, hena, mena mabataro maingĩ mũno. Thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki marathũrimirwo gĩkĩro kĩa mawathe marĩa marĩ namo, makandĩkithio nĩguo mamenyeke indo iria marabatara cia kũmateithĩrĩria gũthiĩ ona kana kũhũthia mĩikarĩre yao. Ngĩribota Inooro TV kuma taũni ya Olkalou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio mũno Peter Mwangi kuma kũu mwena wa Nyandarua. Na rĩu mwĩroreri, nĩ hĩndĩ tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndereti ĩgiĩ bata wa kandarathi iria aruti a wĩra a mũingĩ na makĩria a minista mara mekĩraga ngirimiti kana mekĩraga thaĩni. Nĩ bata wacio nĩ ũrĩkũ, na hihi harĩ na ũndũ ta mũingĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya kana nĩ ciahũthĩka, na harĩ ũrĩa cikoragwo cikĩhũthĩka kũmenya mũndũ nĩ aruta wĩra kana ca. Mũthenya wa ira nĩ tũraiguire president akĩmarutĩra mũkana mũrũrũ akĩmera matiagĩrĩirwo gũkorwo na ciĩgwatio ona kana nĩ cia mbeca, kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wahingĩrio mabata maguo. Mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, Harun Njoroge wa Maina, ehandĩte wega no gĩkorwo gĩtũteithĩrĩria gũtwarithia itĩna rĩa mbere rĩa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. No naniĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio no ngũkorwo na ataramu arĩa twĩ nao, na tũgagĩkũria wĩtĩkĩre kwaranĩria na ithuĩ kũgerera namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22488. Na ririkana, angĩkorwo ndũrĩ mũciĩ, ndũrĩ hakuhĩ na TV, no ũkorwo ũgĩtwĩrorera kũrĩa kwa YouTube ya Inooro TV, nĩgetha onawe ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Haron, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno Gathoni nĩ gũtũtereba wega metha-inĩ ya mohoro, na ũgatũtereba na njĩra ĩgwete gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũikaire gũkinyĩria ithaa-inĩ rĩrĩ. Rĩu tũkĩingĩra ndereti-inĩ toguo wataharĩria, kandarathi nĩ ciĩkĩranagĩrwo na nĩ ciĩkĩrĩtwo thaĩri mũthenya wa ira nĩ maabithaa a honge itiganĩte thirikari-inĩ. No kĩũria kĩnene nĩ kandarathi ici ikoragwo ciĩ kĩ, kĩguni gĩacio nĩ kĩ, cibatiĩ gũthũrimwo rĩ? Rĩu niĩ tondũ ndiũĩ ũhoro wacio rĩ, twĩna mũtaaramu gũkũ studio wĩgiĩ ũĩ maũndũ megiĩ mwandĩkanĩre wa andũ na ũrĩa andũ marutaga wĩra thĩinĩ wa rũhonge rũrĩa na gĩthũngũ rwĩtagwo Human Resource Management, kana HR, na nĩ andũ makoragwo metigĩrĩtwo mũno nĩ arĩa makoragwo mandĩkĩte kana aruti a wĩra thĩinĩ wa honge itiganĩte. No we na mĩaka yake ya ũtaaramu thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũruti wa wĩra, nĩ egũtũteithia gũkorwo tũkĩrikarikĩra na njĩra ndikĩru tũmenye Kandarathi ici rĩ citeithagia na kĩ, cibatiĩ gũthũrimwo rĩ? Ta rĩu ici cia thirikari nacio ithũrimagwo nũ na nĩ rĩ ibatiĩ gũthũrimwo? Tũkũnyite ũgeni mũno, John Njenga. No ndĩrerwo, bwana Njenga, tũtanoka kũrĩ we, twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa mũgithi wa Safaricom Sambaza Furaha ũrathiĩ na mbere ũmũthĩ ũkĩingĩra thikũ ya gatatũ thĩinĩ wa icera rĩaguo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Rĩanjĩrĩirie kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, ira rĩrathiĩ mwena ũmwe wa kaunti ya Nyĩrĩ. Ũmũthĩ icera rĩrĩ rĩrĩ itũra rĩngĩ, matũra mangĩ ma kaunti ya Nyĩrĩ, kũrĩa ahũthĩri a ũtungata wa Safaricom o hamwe na eroreri a kambuni ya Royal Media Services marathiĩ na mbere gũtugwo kumana na wĩhokeku wao, kambuni ici igĩrĩ igĩkũngũĩra mĩaka 24 ya ũtungata wĩkũranĩire. Na Mwangi wa Maina, mwandĩki witũ, arĩ mwena ũcio icera-inĩ rĩu. Mwangi, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra wega, tũmenyithie ũmũthĩ mũranjĩrĩria kũ, mũgĩthiĩ kũ, na nĩkĩĩ tũtanyĩte ahũthĩri a Safaricom makorwo makĩamũkĩra icera-inĩ rĩrĩ rĩanyu, Mwangi. Nĩ ngatho mũno, Haron Njoroge wa Maina mũrĩ na Gathoni wa Njihia mwĩ kũu studio. Ndĩramwamũkĩra na njĩra ĩgwete kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, na haha ndũgamĩte nĩ barabara-inĩ ya Gakere Road, kũrĩa mũgithi wa Sambaza Furaha Hii na kambuni ya Safaricom ũrokire haha na ndagĩka nini. Haha andũ mekũhanaga ta mũgagaca, no mũgithi wakorwo wa kũra nĩguo ũthiĩ matũra-inĩ ma Mũiga, tũcoke tũingĩre na Caka, tũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo na Rumoro, tũthiĩ kũrĩa Timau, tũthiĩ kũrĩa Nanyuki, na nginya tũthiĩ kaunti-inĩ ya Meru o hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kũrĩa rĩu tũgakorwo tũkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Haruna Gathoni, nĩ wega ndĩmũmenyithie aikari a gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na makĩria makastoma a kambuni ya ũkinyanĩria ya wa Safaricom nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra iheo itiganĩte. No ndagĩka ĩno ndĩrenda nyitanĩre na mũthuri wĩ haha ũrĩa wahota kwĩhotanĩra thimũ njerũ cua ya kũhutia, kana ici ciĩtagwo cia touch, anjĩre ũrĩa araigua nĩ gũcererwo na gũtugwo nĩ kambuni ya Safaricom. Ndĩrakwĩhoya ũkuhĩrĩrie haha, ũnjĩre rĩtwa rĩaku, ũikaraga kũ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na waigua atĩa mũthenya wa ũmũthĩ kwĩhotanĩra kĩheo gĩa thimũ? Njikaraga ciara-inĩ na nĩ ngenetio nĩ Safaricom gũcera Nyĩrĩ, tondũ nĩ ndehotanĩra thimũ. Nĩ nyuma na thĩna wa thimũ, tondũ thimũ yakwa ĩrakorirwo yathũka, ndĩrarĩ na kamũri kamuici, no rĩu nĩ ndagĩa thimũ ya kũhutia na nĩ ngenete mũno, na ndauga Safaricom ĩtũre. Nĩ hihi nĩ ũtungata ũrĩkũ wĩtĩagĩra mũno wa kambuni ya Safaricom, na ũmũthĩ Safaricom ya gũkora o haha hanyu nja na yarĩkia gũgũtuga? Gwitũ nĩ Laikipia East, na niĩ ndainũkaga o after mĩeri 3, tondũ ndiakĩrĩ thimũ, ndirĩ na njĩra cia kwarĩria aciari kana andũ aitũ. No rĩu rĩrĩa Safaricom yokire, ngĩhota kũhũra thimũ, rĩu ona ndinũkaga mũno, nĩ tondũ twaragia nao o mũthenya. Nĩ ngeneire ũtungata ũcio mĩaka 23, na rĩu ndinũkaga mũno, tondũ nĩ njaragia na andũ aitũ arĩa ndĩrenda kwaria nao. Rĩu ndinũka, ndainũkaga o after mĩeri 3. No thimũ kuma ya Safaricom yoka nĩ tũteithĩtie mũno na nĩ ngeneire ũtungata wao. Ngatho cia mwanya, Harun Njoroge wa Maina. Nĩ ũraigua aikari ũrĩa mathiĩte na mbere na gũkenerera ũtungata wa kambuni ya Safaricom. Safaricom ĩgĩkũngũagĩra mĩaka 24, nayo ĩgathiĩ na mbere na gũcokeria customers ao guoko. Ndagĩka ĩno, Harun Njoroge wa Maina mwĩna Gathoni wa Njihia, njĩtĩkĩria injaria na abithaa ũmwe wa Safaricom mwena ũyũ wa kĩrĩma, anjĩre rĩtwa rĩake na ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũharĩrĩirie aikari a gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ. Thengiũ mũno, Mwangi wa Maina, wĩ mwena ũcio wa Nyĩrĩ, kũrĩa mũgithi wa Safaricom Sambaza Furaha ũrathiĩ na mbere kũrĩa wanjĩrĩirie, na rĩu ũrathiĩ na mbere gũtuĩkania matũra ma mwena ũcio wa Kĩeni. Nĩmo ndaigua wagweta hau. Ona gũtuĩka mĩtambo nĩ yarehe thĩna, network nĩ yarehe gathĩna kidogo mwena ũcio, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe hĩndĩ ĩrĩa mĩtambo ĩkwagĩra. Ũcio nĩ Mwangi wa Maina arĩ icera-inĩ rĩu rĩa mũgithi wa Sambaza Furaha na Safaricom. Tũgĩthiĩ tũgĩcokereria gũkũ studio, tũcokererie na John Jenga ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũruti wa wĩra, tũkĩingĩrĩra maũndũ maya megiĩ kandarathi cia ũruti wĩra wa mũingĩ ta iria irekĩrirwo kĩrore mũthenya wa ira nĩ a minister, na ũrĩa ciugĩte kĩguni gĩacio harĩ ũtungata wa mũingĩ. Bwana Jenga, tũkũnyite ũgeni mũno gũkũ kwa Inooro TV. Kwerwo atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno, Harun. Na thengiũ mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ kwa Inooro TV, ĩĩ, nĩguo twarie ũhoro wa maũndũ maya ma performance contract. Yes. Very good. Twanjĩrĩrie hau na ũtaaramu waku wa mĩaka makĩria ya 20 ũtungata-inĩ maũndũ-inĩ maya ma HR. Performance contracts nĩ ndũ nĩ ndũ ĩno tũtindaga tũkĩigua ĩkĩgwetwo mũno nĩ thirikari, na rĩmwe tũkamĩigua rĩu kinya kũrĩ andũ arĩa mũkoragwo mũrĩ ataaramu rũhonge-inĩ rũu. Nyambe njuge atĩ performance contract is a tool. Na tool o ta ũrĩa wathiĩ garage kũrĩ thubana, wathiĩ mũgũnda kũrĩ icembe. Icembe. Performance contract nĩ tool ya management, na no nyambe gũcokia thutha hanini, tondũ performance contract ĩrĩ tool yumĩte kũndũ gwĩtagwo kĩndũ gĩtagwo performance management. Na performance management ti hĩndĩ yambĩrĩria, ona performance contract ti ng'eni Kenya, tondũ performance contract twambia gũcigua kĩndũ 2004, o hĩndĩ ya president wa gatatũ, Mwai wa Kibaki. No performance contract rĩ, yumĩte harĩ kĩndũ gĩtagwo performance management. Now, performance management ti ng'eni thĩinĩ wa thĩ. Mwaka wa kĩndũ 1800, 1800, he mũthuri wetagwo Robert Owen kũrĩa Scotland, na arĩ na kĩganda kĩa cotton. Na nĩ arorire andũ ake, akiuga atĩrĩrĩ, andũ aya ngwĩka atĩa nĩguo hote kũ manage performance yao? Kana no kũmarehe wĩra magatinda hwainĩ, ngamarĩha mũcara, na niĩ gũtirĩ kĩndũ maybe ndĩrona kana ndinamenya nĩ atĩa matinda magĩka. Akĩrehe kĩndũ gĩtagwo silent monitors. Koguo performance management no ĩrorwo, no ĩtrakwo thutha mĩaka makĩria ma 200 ma 24. Twoka 1920, nĩ harĩ concept ĩngĩ yokire yetagwo return on investment. Na return on investment yaroraga ũhoro wa kambuni. We wĩ ta investor rĩ, nĩ wa invest na wambĩrĩria biacara, na one of the cost ĩrĩa tugaga nene mũno thĩinĩ wa biacara yothe ĩtagwo human capital kana labor. Labor nĩ aruti rĩu a wĩra kambuni. Labor nĩ aruti a wĩra kana human resource. Resource nĩ rasilimali, kĩrĩa andũ arĩa wandĩkĩte nĩguo mahote kũruta wĩra thĩinĩ wa Ĩyo wa kambuni. Koguo around 1920 gũkiuga concept ya return on investment, na mageragia kũrehe kĩndũ gĩtagwo operational efficiency, nĩ atĩa tũngĩhota kũruta wĩra na resources iria twĩ nacio nĩguo tũhote gũkorwo na kũ minimize cost, No tũgĩe na umithio na mũnene. Umithio mũnene. Twoka haha 1950, he mũthuri wetagwo Peter Drucker, nake akĩrehe concept ĩngĩ o ya gũteithia maũndũ ma performance management, yetagwo management by objectives, MBO. Na warora ũhoro ũcio wa objectives, noguo ũcokete gũka nginya ndeto-inĩ cia performance contract. Koguo performance management ti ũndũ mũgeni, nĩ ũndũ ũkoretwo kuo, no rĩu nĩ tondũ wa thirikari, around 2004 nĩ kwagĩire na reform iria thirikari yarorire ĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũbataire gwĩka reform thĩinĩ wa public sector, na nĩguo tũhote kũ deliver services kũrĩ mũingĩ, nĩguo tũrehe kĩndũ gĩtagwo accountability, andũ arĩa othe mandĩkĩtwo thĩinĩ wa thirikari kuma harĩa igũrũ biũ gũthiĩ nginya kũrĩ cabinet secretaries na gũthiĩ thĩ nginya aruti a wĩra arĩa marĩ thĩinĩ wa ministries, departments na agencies cia thirikari. Nĩ wega tũgĩe na kĩndũ gĩgĩtwo accountability, na nĩ wega tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo efficiency. Koguo performance contract in a nutshell, no tugire nĩ is a document ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wa maũndũ matatũ. Number one, we tondũ nĩ wandĩkwo nĩ thirikari kana nĩ employer waku rĩ, na maũndũ maya ti applicable tu kũrĩ thirikari, ona kũrĩ private sector nĩ applicable. Tondũ nĩ wandĩkwo rĩ, wĩra ũyũ waheo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ, nĩ wĩra ũrĩkũ waheo ũrute, ciĩtagwo duties and responsibilities. Thĩinĩ wa duties icio rĩ, what are the deliverables, kana nĩkĩ tũrenda kuona harĩ wĩra ũyũ twakũnengera ũrute? Maciaro marĩa tũrenda. Maciaro marĩa tũrenda. The second thing ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa performance contract nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo timeline, tondũ twakũhe wĩra rĩ, ũgũgĩtũra hau nginya ũkaritaya? Ĩ to nginya tũgĩkũhe timeline ya kũdeliver. Na ũndũ wa mũico nĩ kĩndũ gĩtagwo performance indicators kana KPIs. Tũcitaga KPIs, key performance indicators. O ta ũrĩa indicator nĩ kuga kuonania, indicator Igakĩonania harĩa ĩkonania ũkinyĩtie. Atĩ nĩ harĩa ũkinyĩte, nĩkĩ tũkũrora tuge atĩrĩrĩ, na nĩ ma nĩ ũrarutire wĩra ũrĩkũ. Na twathiĩ na mbere nĩ tũkwaria ũhoro wa nyamũ ciĩtagwo targets, tondũ target nacio nĩcio icokaga gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo performance appraisal. Rĩu tũgaikara thĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ, nĩ twakũheire wĩra, Nĩ ũrutĩte kana ndũrutĩte maũndũ marĩa twaugire nĩ tũkũrora gũ confirm kana nĩ ũra achieve kana ndũra achieve. Rĩu maũndũ macio rĩu mathiaga harĩ performance appraisal. So performance management nĩ kĩndũ gĩtagwo life cycle. Ĩno performance contract ici cia thirikari rĩ, nĩ wagweta cikoretwo gũkũ bũrũri-inĩ, tuge makĩria thirikari-inĩ, cikoretwo igĩkinyanĩrio na njĩra nene, tuge ta mĩaka 20 rĩu, kuma 2004 gũka ũguo. Na nĩ ũkũgwetete ũhoro wa objectives, performance by objectives. Nĩ objectives nĩ matanya no wĩna kĩoneki gĩa performance. Ta rĩu contract ici ciracainagwo ira, cirekĩragwo kĩrore ira, kĩoneki nĩ kĩrĩkũ kĩratũtongoria? Nĩ gĩa president gĩka nĩ o minister na ministry yake, department na mũnene wayo, agency na mũnene wayo, kana nĩ kĩĩ kĩratũtongoria? Njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa organization o yothe, kana nĩ thirikari kana nĩ kambuni ya mũndũ kĩũmbe, nĩ harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo vision. Na vision nĩyo andũ othe makoragwo mena matanya ma gwĩka atĩa, ma gũgakinya, tondũ vision nĩ kĩrĩa mũrona harĩa mũrenda gũthiĩ. Tugacoka tugoka kĩndũ gĩtagwo mission. Mission nĩ maũndũ marĩa mũreka ũmũthĩ nĩguo mũkinye harĩ vision ĩrĩa mũrenda gũgakinya. Na o hau tugacoka tuka break down nyamũ ciĩtagwo strategic objectives, tukauga atĩrĩrĩ, strategy iria tũkũhũthĩra nĩ irĩkũ nĩguo tũkinye ha. Angĩkorwo tũrenda gũthiĩ Mombatha rĩ, tũgũthiĩ strategy, tũgũthiĩ atĩa? Tũgũthiĩ Tũkũhũthĩra magũrũ njĩra kana ĩrĩkũ? Tũkũgera kana harĩa hena mũtaro kana harĩa hena rũĩ tũtekũhota gũkĩra tũkũgera. So objectives icokaga igacetwo nĩguo tũhote ku break down goal ĩrĩa into smaller chunks, nĩguo tũhote rĩu ku address each of these smaller objectives. He kĩndũ gĩtagwo structure kana organizational structure kuma harĩa igũrũ rĩ, na hau niho twarora thĩinĩ wa thirikari niho president Ĩĩ, nĩho arĩ. President yarĩ rĩ, president kana thirikari ĩrĩa ikuo ya Kenya Kwanza, mena kĩndũ tũreta bottom up economic transformation transformation agenda. Agenda. Ona. Na warora agenda ĩyo ya thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ, nĩ marageria ku align na vision ĩrĩa twĩtaga Vision 2030. Koguo hena vision, then thirikari yoka ĩkagĩa na agenda yayo, ĩkageria kũmĩ align na vision. Nake president rĩu arĩ ta head of government na ena andũ ake rĩ, vision ĩyo kana goal ĩyo rĩu ĩna president rĩ, ĩka break down, rĩu twoka level 2, ĩka break down to ministries, tondũ andũ arĩa makĩrutaga wĩra thĩinĩ wa thirikari nĩ ministries, departments na, Yes, na na agencies. agencies. Acio nĩo makoragwo mena mandate ma gwĩka atĩa. So igacoka ika break down. So kĩoneki kĩrĩa kĩho nĩ kĩa ũrĩa wĩ harĩa igũrũ. Kana korwo nĩ tũraria ũhoro wa kambuni, tũngiuga director, managing director. No twaria ũhoro wa thirikari, tũkuga nĩ president. Na nĩkĩo ona ira akĩaria nĩ araugire atĩrĩrĩ, ena the overall accountability na inyuĩ no nginya mũrute wĩra ũyũ nĩguo twĩke atĩa, twalign na tũhote kũdeliver kĩrĩa twakĩrĩire a Kenya. So kĩoneki hau nĩkĩo kĩrĩ, na no nginya andũ aya othe angĩ ma align na the bigger vision, nĩguo we wa deliver kaũndũ gaku kanini, ũcio nake gake kanini kanini kanini, citwarane na ciatũngana kĩoneki. Harĩa igũrũ, the overall goal ĩgeka atĩa? Ĩgatuĩka achieved. Ah, very good. Nĩ Gathoni, ngwĩciria ngiuma haha ũmũthĩ ngũkorwo ndĩ mũtaaramu wa maũndũ ma HR kũringana na ũrĩa rĩu thiĩte. Ndĩraigua lesson ya mbere ndĩraigua nĩ ndanyita wega. No nĩ tũgũcoka mwena ũyũ, twarĩkania na mwena waku Gathoni, tũkũria Bwana Njenga, assessment ici cia ũkinyanĩria wa kandarathi ici rĩ, ũbatiĩ gwĩkwo rĩ? Ta rĩu nĩ tuonete rĩu kandarathi ici icainĩtwo thutha wa mwaka ũmwe, so ibatiĩ tũbatiĩ gwĩka kũmathũrima rĩ, tũmenye maũndũ marĩa marahotire gũkinyanĩria kĩmera kĩu kĩrathirire, tondũ tũtinona ta tũramathũrimire mũingĩ-inĩ, no nga hihi president hihi ũramathũrimire. Nĩ tũkũrania ũrĩa tũbatiĩ kũmathũrima na nĩ rĩ tũbatiĩ kũmathũrima, nĩgetha tũmenye nũ ũrĩte njĩra na nũ wĩ njĩra-inĩ ĩyo twauga ya gũthiĩ Mombatha, no nĩ Mombatha ya gũkinyanĩria na kwagĩrithia bũrũri ũyũ wa Kenya. Gathoni, nyambe ngũcokerie mwaro nĩgetha nawe ũtũmenyithie arĩa tũrĩ nao mwena ũcio. Muno Harun, ona nĩ gũtũhe mũthingi mwega wĩgiĩ kandarathi ici nĩ kuga atĩa na bata wacio. Na mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio, nani mwena ũrĩa ũngĩ wakwa wa ũmotho ndĩrĩ na Kimani Mwangi, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mwathanĩre, na ũyũ ũnguhĩrĩirie haha etagwo John Kinuthia, onake nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mwathanĩre ũndũ ũmwe na ũgitĩri. Nĩo tũrĩ nao mwena ũyũ ũngĩ wa studio. Karibuni sana kwa Inooro TV, bwana John. Thank you mũno. Na ngwambĩrĩria nawe, mwena ũrĩa ũngĩ nĩ twatarĩrio nĩ kĩ gĩkĩ kandarathi ĩno nĩ kuga atĩa na bata wayo, no rĩu tũgĩũka maũndũ-inĩ megiĩ mwathanĩre maitho-inĩ ma mũingĩ, mwaka mũhĩtũku CS nĩ macainire o kandarathi ta ici, tũtinerwo ũndũ. Mwaka ũyũ nĩ macaina, maitho-inĩ ma mũingĩ cirĩ na bata? Wa mbere nĩ kuga nĩ thank you. Topic ĩno nĩ ya bata mũno. Andũ aingĩ matiũĩ performance contract nĩ kuga atĩa. Nĩ twaigua atĩ nĩ part of a branch ĩtagwo performance management, ũngĩigua ta rĩu KPI, key performance indicators. Koguo wa mbere nĩ kuga nĩ wega ku understand the process, ĩkũmenya ũrĩa yagĩrĩirwo gwĩkĩka nĩguo tũrore atĩrĩrĩ, nĩguo ĩrekwo kana tũtireka ũrĩa kwagĩrĩire. So wa mbere nĩ kuga performance contracting ya Kenya nĩ ĩtũmĩrĩtwo mũno Africa. Nĩ tũrona mabũrũri mangĩ makĩambia gũtũkobia. O ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ Nĩ ithuĩ twĩ kĩonereria. standard bearers Africa, na ona mabũrũri mangĩ nĩ ũkuona ĩkĩgwetagwetwo. Koguo nĩ wega kuga atĩ nĩ tuoete ikinya rĩu. Process ĩyo ũrĩa yagĩrĩirwo gũthiĩ, wa mbere rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo target setting na negotiation. Target setting na negotiation nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ magaikara thĩ. My brother nĩ auga wega atĩ o ministry rĩ, ĩkoya vision, so vision ya bũrũri, tuge Vision 2030, tũgoka mission, o mũnene okaga na mission yake, akauga ta rĩu twarĩ Big Four agenda, rĩu tũraigua bottom up agenda. Then kuma hau ũgathiĩ strategy, na kuma hau ũgathiĩ goals. So nĩ manegotiataga na department ya performance contracting, na nĩo rĩu maugaga atĩrĩrĩ, tũkuga haha rĩ nĩho our annual objectives, haha rĩ nĩho mwaka ũyũ na mwaka ũrĩa ũngĩ, within the period ya ũtongoria ũcio rĩ, those are the goals. Wa kerĩ rĩ, nĩ gũ sign contract icio. Ĩyo nĩ ĩreyaria, ndĩkwenda gũthuthurio mũno. Wa gatatũ Bwana John, reke nĩ tũgũka hau harĩ we, no twambe twaranĩrie na Kimani. Kimani, ngũkũria kĩũria kĩu ngũrĩtie bwana John, ũhoro wĩgiĩ maitho-inĩ ma mũingĩ, nĩ marona ta kandarathi ici cirĩ na bata kana no mũtaratara tu, tondũ nĩ tweguithanirie ta bũrũri tũkoragwo na kĩndũ ta gĩkĩ, koguo no nginyagia tuone magĩkagwo? Tugaga ũtongoria nĩ mĩario na ciĩko. Kwaria nĩ kwega, no ona kũgĩa na event ta ĩyo tũrarĩ nayo ira nĩ ũndũ wa bata, tondũ rĩrĩa ũkwandĩka mũndũ na wamũhe obici na wĩ ta mũtongoria, nĩwe ũkoragwo wĩ vision bearer, tondũ o ta ũrĩa president araugire, andũ nĩwe makoria thutha wa mĩaka ĩno twakũhe contract ya mĩaka 5 gũkorwo wĩ president rĩ, maũndũ marĩa waugire ũgatwĩkĩra ũhotete gũtwĩkĩra marĩkũ wĩ president? Nĩkĩo kuona akĩra andũ ake arĩa ahete wĩra nĩ tũrĩkoragwo na ithimi. Ũngĩrora ithimi ta icio irarĩ ho, okorwo nĩ ta ministry ya land, nĩ kũrĩ title deeds iria marerirwo no nginya mũheane, nĩ kũrĩ nyũmba iria marerirwo no nginya mũkorwo mwakĩte cia affordable, social, na nginya cia mathukuru, na nginya cia njera. Nĩ mahetwo icio ataramu mareta targets. Na wathiĩ ta ministry ya mĩgũnda, nĩ ĩrĩtwo no nginya muongerere arĩmi arĩa registered kuo kũheo fertilizer na gĩkĩro gĩkĩ, na no nginya mũheane fertilizer makĩria, ciĩtagwo targets. Koguo ira maracetaga targets iria mecommit within a year, na nĩcio o toguo marauga igũkorwo na indo iria twĩtaga key performance indicators, cia kuonania gatagatĩ ka mwaka tũrathiĩ tũgĩtrakaga performance yanyu na njĩra ĩrĩkũ. Na ĩyo nĩ a very important event. But then politics, tugaga politics is perception, atĩ ũteti nĩ kũrora tũroraga na tũga form conclusions kũringana na ũrĩa tũrona. Ũtoguo ũroria kĩũria very important. Last year nĩ kwarĩ na similar event ĩrĩa twaikarire thĩ na andũ makĩheo targets, maheo targets makĩrwo Mwagĩrĩirwo gũkorwo mwahingia ona nona nona. Then ũmũthĩ twĩ haha, kĩũria kĩrĩa andũ mareyũria nĩ ici ciabometwo mwaka ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kwarĩ na tracking ya performance, na mwaka ũgĩthira nĩguo tũihũrie ici ingĩ rĩ, performance ĩrahanaga atĩa? No warĩ no wekĩte wega kũringana na thirikari, no wahotire kũ meet target ciake, ũrĩa waremirwo aremirwo nĩkĩ? Maũndũ macio mothe rĩ, mũingĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrwo, tondũ mũingĩ waga kwĩrwo rĩ, then ĩno ĩkũhana tarĩ ritual, tarĩ o kaũndũ ga gũte mũthenya, ga gũtera andũ mahinda, gatarĩ na ũguni kũrĩ bũrũri. But then no wega kũririkana atĩ somewhere along the way nĩ kwagĩire na mĩrũrũngano ya mumo wa bũrũri, as a result of which president akĩdissolve cabinet yake yothe, na arĩa macokire matiacokire iturwa iria marĩ. That means angĩkorwo nĩ warĩ na ministry fulani na nĩ warĩ na target ciaku, half the way nĩ mwamba mũingatwo, mwacoka arĩa mwacokio ndũnacokio harĩa ũrarĩ. Challenge ĩyo no ĩkorwo nĩyo ĩratũmire rĩngĩ gũtirarĩ na event, kana party event ĩno ndĩnatwĩra arĩa macainĩte performance contract ma performire atĩa. Expectedly nĩ atĩ tondũ nĩ marathondekire, nĩ mararĩ na mũthenya wa ira rĩ, president nĩ it's incumbent of the president atĩ thutha wa mwaka ũmwe nĩ agĩrĩirwo gũgatũhe maumĩrĩra ma performance ya minister yake. Hopefully ndekũmacenjia ningĩ along the way, tondũ amacenjia ningĩ nĩ impossible, tondũ ũngĩkorwo nĩ wanjĩrĩirie wĩ land, warigĩrĩria wĩ transport, ndũngĩhota ningĩ gũkĩheana. No angĩkorwo nĩ ũkũheana, no ũheanire nuthu ya ũrĩa ũngĩ na nuthu yaku. It's doable, tondũ wĩra wa thirikari nĩ ũrĩ succession, ndwagĩrĩirwo kuga atĩ tondũ tuwe warĩ kuo mbere. Koguo nĩ ũndũ wa bata mũno magacoka magatwĩra ng'ania nĩ arahotire kũ meet target ciake, ng'ania ndana meet target ciake, na maset ĩrĩa twĩtaga the acceptable minimums, atĩ waga gũkinyia performance yaku haha, tũtingĩthiĩ na mbere kũruta wĩra nawe, tondũ ndũngĩkorwo nĩ ũrarĩhwo mũcara wa wĩra ũtekũhota kũruta kana ũtarakinyia ikĩro ciaguo. Nĩ tũgũka hau. Njĩtĩkĩria bwana Kĩmani nyambe ngũrenge hanini nĩgetha tũthiĩ kũrĩa matũra-inĩ, tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, tũnyitanĩre na Ann Ngigĩ wa Nyamũ, tũigue uge wa mũikari wa Naivasha. Thengiũ mũno Harũn Njoroge wa Maina o ũndũ ũmwe na Gathoni wa Njĩhia. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũra rĩa Kĩnamba, na gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha na nĩ kaunti ya Naikuru. Ĩmwe kwa ĩmwe tũrike ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa performance contract kana marũa ma ũruti wa wĩra kũrĩ maobitha a thirikari. Na haha ndĩna mũikari ũmwe na ũgũkuhĩrĩria haha ũtwĩre rĩtwa rĩaku, no twĩre hihi maratathi kana kandarathi icio irandĩkanĩrwo kũrĩ ma PS na ma CS kana iria irarĩkirie gũcainwo mũthenya wa ira rĩ, nĩ muonaga ta ikoragwo igĩteithia harĩ ũruti wao wa wĩra kana kũgacĩrithia ũruti wao wa wĩra? Ũgũtũnyitĩra. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo wa Kahiũ, mũikari wa itũra rĩa Kĩnamba. Kũringana na maratathi macio mararutirwo mũthenya wa ira, niĩ ndikuona ta hagĩrĩire, ndikuona harĩ ũndũ ona ũmwe tũrateithĩka naguo, kũringana na thirikari ũrĩa ĩratũtwarithia. Kĩndũ kĩa mbere mabatiĩ gũkorwo magĩtũrutĩra wĩra makĩria, no ti gũka gũtwĩra atĩ nĩ marabuta andũ wĩra. Kũbuta andũ wĩra hau ti kuonania atĩ hena performance ona ĩmwe menayo. Magĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa magĩrĩire, marĩa megũkenia mũingĩ o ta ũrĩa mamerĩire. Nĩ mamerĩire maũndũ maingĩ, na ciĩranĩro iria nyingĩ ndĩrona maratwĩkĩra nĩ ciĩranĩro njũru na itiratũteithia ona hanini. Kĩrĩa mabatiĩ gwĩka nĩ gũka gũthondekera andũ mabarabara, gũka kũrora ũhoro wa ũrĩmi na kũrora maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkĩrwo. Gũtinathio public participation nĩgetha andũ othe monanie qualifications ciao. Arĩa maraheo rĩ, nĩ andũ matoĩkaine, magacoka magathwo makerwo no nginya marute wĩra na hinya na kĩo kĩnene, na rĩngĩ ona ground ndĩmoĩ. Koguo rĩ, niĩ ingĩ advise thirikari ĩno, ũritũ ũrĩa ĩrarehe nĩ gũthuranĩra na kũrĩa igũrũ, magekĩra maũndũ na kũu, no matiramba gũka kwĩ raia mambe marore mathĩna marĩa raia ĩragerera, tondũ kwa ihinda rĩrĩ raia ĩna thĩna mũingĩ mũno. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩheo nĩ raia, no tondũ mehithĩte na kũrĩa cia rũgongo raia. mao, na arĩa maheo mawĩra kũrĩa makaremwo nĩ gũka kwĩ raia tondũ rĩu gũtiramenyeka mathĩna ma raia ũrĩa mahana. Hihi contract ici rĩ ikoretwo ikĩandĩkanĩrwo mĩaka mĩingĩ, nĩ ũrona tarĩ ihinda thirikari yoe ikinya rĩngĩ o tiga kwandĩkanĩra marũa, yoe ikinya rĩngĩ rĩrũ marũmu kũrĩ arĩa maremwo nĩ kũruta mawĩra? No nyende kwarĩria thirikari ĩno ndĩmĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ rwĩmbo rũtacenjagia rhythm kana ndarama nĩ ĩcenjagia. Ũguo nĩguo mambĩrĩirie gwĩka tene, ũguo maheanaga contract cia mĩthemba ĩyo, no rĩu ningĩ ona kũringana na ũrĩa manaciheana, ũndũ wa mũndũ nĩ acainĩrwo contract, nĩ atonya wabici, ũtuĩkaga nĩ watuĩka nĩ mũtugo. Arĩkia gũtonya wabici ndarĩ wĩra ũngĩ angĩcoka gwĩciria atĩ nĩ kũrĩ na mũraia ũrona thĩna kũrĩa ground-inĩ. Ingĩenda macenjie rwĩmbo o ta ũrĩa rwĩmbo rwanacenjia. Rĩu mbere ya kũheana contract, twĩna anake aingĩ mũno na airĩtu aingĩ mathomete na makagraduate na mangĩhota gwĩka ũndũ ũngĩteithia bũrũri, no rĩu maikarĩte ũguo stagnant tondũ gũtirĩ mũndũ ũraharũka kuma thirikari-inĩ na igũrũ gũka kũhoya kĩrĩra gũkũ ground-inĩ. Koguo nĩ twĩna ũira mũiganu. Niĩ kwanja ta mũtungatĩri, andũ arĩa ndĩratungata aingĩ nĩ marateceka mũno ground, na andũ aingĩ mũno athomu, andũ qualified, ona mangĩhota gũthondeka ona ministry marũgamĩrĩre na ibauru, no rĩu rĩ tondũ matirakĩheo kanya rĩ, ndeto irathirĩrwo kũrĩa igũrũ rĩ, na tũreciria ta hihi ta itonga ici kana atongoria magĩragwo andũ ao nĩgetha mamatonyie kũndũ kũu, naguo thĩna ũcio ũgagĩthiĩ na mbere na kũgia bũrũri. Thengiũ mũno, Gathoni wa Njihia ũndũ ũmwe na Harũni Njoroge wa Maina. Macio no mawoni ma mũikari wa gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkũmathĩra mawoni makĩria kuma matũra ma gũkũ, na ũkĩnyamũkĩra kuma gũkũ Naivasha. Gũkũ nĩ kaũntĩ ya Naikuru, na niĩ njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Thengio mũno, Ann Ngigĩ wa Nyamũ, nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩaranĩria na aikari mwena ũcio, na nĩ twaigua uge wao kuma kũu. Bwana Kinuthia, kũringana na ũrĩa twaigua aikari hau makiuga nĩ atĩ thirikari ĩrathondekera maũndũ kũrĩa igũrũ na mũingĩ gũkũ thĩ ndũrakorwo ũgĩthikĩrĩrio maũndũ marĩa marenda. Ta rĩu nĩ marauga okorwo nĩ kandarathi icio, tũtiũĩ nĩkĩ mareranire marĩroraga nĩgetha kuona kana thirikari nĩ ĩhotanĩte. Mũingĩ ũrĩ na itemi kandarathi ici igĩthondekwo kana? Ndĩrona mathĩna matatũ. Wa mbere nĩ atĩ mũkenya nĩ agĩrĩirwo kũmenya nĩwe andĩkaga atongoria, nĩkĩo tũmetaga public servants. They are employees of the public. O organization ĩkoragwo na anene ake, na anene acio rĩ tũmetaga executive rĩ, mandĩkagwo nĩ bodi. Bodi nĩ enye kambuni kana shareholders. Rĩu thirikari ĩno ya Kenya rĩ, citizen nĩwe ũthuranaga, koguo nĩwe wandĩkaga andũ aya. Twĩna thĩna wa mũndũ ũrĩa ũrandĩkana wĩra gũkorwo ndaroya wĩra wake very seriously, wa kwandĩkana, wa kũrutana wĩra, na kuma andĩkane nginya arutane wĩra rĩ, wĩra ũrĩa ũrarutwo nda supervisaga. Ũcio nĩguo thĩna wa mbere. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ matiũĩ features cia performance contracting, koguo tũiguaga performance contracting, no cikoragwo na features inyanya. Wa mbere nĩ clear goals and objectives. Koguo rĩ, ciĩtagwo SMART goals, SMART. S yugaga specific, no mwaka muge nĩ kĩ kĩrekwo kĩndũ okorwo nĩ kĩna ta ministry ya ũrĩmi, tũkarora kĩna na kĩna na very kĩna. Specific. Number two, no mwaka ĩkorwo measurable, koguo no mũthime muge atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ tugire o ũguo my brother kugĩte, tugire wĩkwo ũguo na wĩkwo kahinda kaigana ũna, na ici nĩcio deliverables kana results. Koguo no mwaka mũhote gũthima. Wa gatatũ rĩ nĩ attainable, kana rĩrĩ tugaga achievable, achievable or attainable. No mwaka ĩkorwo nĩ kĩndũ kĩngĩkĩka, ti atĩ tũraka matu-inĩ kũrĩa igũrũ. Ya R yugaga atĩrĩrĩ, realistic kana relevant, to atĩ andũ makambia gwĩka. Koguo okorwo we o ũguo wauga ministry ya ngirigaca kana ministry ya mbeca rĩ, o mũndũ akorwo relevant na wĩra ũrĩa araruta. Wa gatano rĩ nĩ kana wa mũico rĩ nĩ time bound. Ũguo my brother augire atĩrĩrĩ, ndũngĩka nginya ũritae. No mwaka tuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩkuo mĩaka 5, koguo ta rĩu nĩ maraugire ira atĩ nĩ mwaka ũmwe maratecetire goals cia mwaka ũmwe. Koguo ĩyo nĩyo clear goals and objectives. Namba igĩrĩ rĩ, KPIs icio twauga, key performance indicators, andũ aingĩ maciĩtaga KSI, key success indicators. Thĩ yothe kwĩ kũndũ gwĩtagwo OKR, objectives and key results, cirauga the same thing. Koguo Tũgĩthima rĩ, nĩkĩ tũgakorwo tũgĩthima na tũgathima atĩa? Number 3, target setting. Ũguo my brother erĩ maugire atĩ no mũhaka ĩkorwo na target ĩrĩa tũcetete. Ya kana rĩ, na haha nĩho rĩu tũrambia rĩu kwaria cascading performance measurement kana cascading performance target. Ĩrauga atĩrĩrĩ, mũnene ũguo araugire nĩwe wĩ accountable. Thĩinĩ wa ũtongoria rĩ, gwĩ kĩndũ gĩtagwo RACI, RACI, no wĩ responsible. Responsible nĩ delegation, we ngũkũhe ministry ya mbeca ĩno ĩno. Ya kerĩ nĩ accountable. Accountable no mũndũ ũmwe, na nĩ ũrĩa wĩ igũrũ, na nĩwe wĩingĩragia wĩra, nĩwe ũkũbutana, na nĩwe nĩwe wĩna power, nĩwe wĩna authority. Wa gatatũ nĩ consulted, yani stakeholders na experts, na mũno mũno consultation nĩ experts. Wa kana rĩ nĩ informed. Informed nĩ rĩu bũrũri ta rĩu ugire atĩrĩrĩ, andũ matiraigua feedback ĩyo ĩgĩũka. So in this stakeholder engagement, which is the next cascading, nĩ ugaga atĩrĩrĩ, mũnene na target yake aka delegate kũrĩ ministry, nacio ministry kũrĩ department iria cikuo na state corporations iria cikuo. Stakeholder engagement ho kũragia atĩ andũ othe arĩa nĩ stakeholders kuma thirikari yenyewe, mũkenya, NGO na aya angĩ nĩo stakeholders. The most important ni performance evaluation and monitoring. Muka monitor ku make sure target icio nĩ irasetwo. Rewards and sanctions nĩ tuga atĩrĩrĩ, taguo my brother augire, wahota gũkinyia target ciaku, nĩ ũkũheo reward, which means nĩ ũkũheo kĩndũ. Waga gũkinyia target yaku rĩ, this is the penalty. Haha nĩho ũgwĩkwo atĩa, ũgũpenalize. Ya mũico nĩ public transparency, na nĩho kugaga atĩrĩrĩ, performance contracting kĩndũ kĩa mbere yagĩrĩirwo kũrehe nĩ transparency, atĩ andũ nĩ maramenya thirikari ĩreka atĩa, o ministry ĩreka atĩa, department cireka atĩa na target icio, tondũ nĩ ithuĩ tũmandĩkĩte. Rĩu rĩ, process nĩyo tũkugaga mbere atĩ target setting and negotiation, o mũndũ nĩ eragwo, wambĩrĩrie na cabinet secretary, ũgathiĩ icio nĩ ministries, ũgathiĩ state departments, ũgathiĩ agencies na ũgathiĩ state corporations. Meragwo, inyuĩ enyewe twĩrei target cianyu. Magathiĩ maka negotiate na performance contracting department, cigoka rĩu cigatuĩka realistic. Ũguo ngugaga smart, measurable, achievable, realistic and time bound. Wa kerĩ, maga sign contract. Wa gatatũ, implementation, mũndũ akaruta wĩra. Wa kana rĩ, nĩguo monitoring and reporting, na yendaga nginya andũ anja nĩ mũra monitor internally na mũka report na mũkera andũ a bũrũri. Wa gatano, independent evaluation, ũcio nĩ auditor kana performance contracting makagĩa mũndũ ũngĩ agoka kuma nja akauga atĩrĩrĩ, haha nĩguo maugire, na based on the evidence rĩ, wĩra ũyũ nĩ ũrutĩtwo kana ndũrutĩtwo. Wa gatandatũ rĩ, performance ranking, makerwo atĩrĩrĩ, ministry ĩno nĩyo ĩraruta wĩra very well, ĩno ĩngĩ nĩ makomeire matũ, na aya angĩ me haha gatagatĩ. Number 7, feedback and recommendations, atĩ ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo mwarĩkia rĩ, mũkambĩrĩria rĩngĩ, mũgacoka harĩa mwambĩrĩirie, mũkauga atĩrĩ, goals ici twacetire rĩ, nĩ feedback ĩrĩkũ ĩroka kuma arĩa mararutĩrwo wĩra na atongoria. Wa mũico nĩ publication of results. Rĩu hau nĩho thĩna ũraumĩra, atĩ maũndũ maya mothe mekĩka rĩ, twagĩrĩirwo gũciona ngathĩti-inĩ gũkũ media-inĩ, atĩ the result of the performance contracting process ya mwaka ũyũ ũrĩa ũrathirire, toguo kũragia, cirarĩ ũndũ mũna na ũngĩ na ũngĩ. Hau nĩho thĩna ũrokĩra. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia makinya mau, na itanathiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ kwĩ Harun Kimani, harĩ kaũndũ ũgũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ ta rĩu nĩ twarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z. Tũkĩrora maũndũ marĩa tũratanya thirikari ĩkorwo ĩrĩkĩtie, ĩ marĩa magagĩtwĩra thutha wa mwaka ũmwe kandarathi-inĩ ĩno twacainire kĩna na kĩna na ũyũ nĩguo ũhotani witũ rĩ, na nĩ twaiguithanĩria mũkenya nĩwe mwandĩkani wa mawĩra rĩ, angĩkorwo nĩ twarĩ na mũrũrũngano wa kuga maũndũ matirathiĩ wega rĩ, kĩu kĩarĩ kĩndũ kĩngĩhũthĩka kuonania kandarathi iria mwacainire rĩ, mũtiratwarana wega na matanya ma mũingĩ? Wa mbere, o toguo ataramu marageria gũtarĩria, nĩ atĩ nĩ important mũno andũ makamenya nĩ contract ĩno yacainwo ĩna kĩ, na makerwo twauga ng'ania ekũruta wĩra ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ, tondũ mateta ma andũ mothe makoragwo based na maũndũ marĩa marecirĩria thirikari yagĩrĩirwo gwĩka, tondũ ministry nĩ ĩrĩ targets iria ĩhetwo nĩ president nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa president kĩa better kana bottom up transformation agenda. Na agabanga atĩ megũthiĩ five stages. O mwaka nĩ megũkorwo magĩka maũndũ marĩa marĩkaga, mauma hau magaceti cia mwaka ũngĩ, nĩguo mĩaka 5 ĩgĩthira, maũndũ marĩa mothe akoreirwo eranĩire rĩ, okorwo augĩte nĩ agaka nyũmba 200,000 rĩ, mĩaka 5 ĩgĩthira akorwo akĩte nyũmba 200,000. Angĩkorwo nĩ augĩte rĩngĩ nĩ akarejesta arĩmi mirioni 10 rĩ, mĩaka 5 ĩgĩthira akorwo arejestĩte arĩmi mĩaka 10 na akahota kũmahe fertilizer mĩaka ĩrĩkũ nĩguo akacokere Kenyans. But then kĩũria gĩa bata nĩ rĩrĩ, o toguo woria, mũrũrũngano wa andũ nĩ kuga tũtiganĩire nĩ maũndũ marĩa mũreka mwĩ ta thirikari, na nĩkĩo taugaga ũndũ ũcio wekĩka, president nĩ aheirwo a very great opportunity ya gũbuta andũ ake wĩra, tondũ mumo waugire buta andũ aya tondũ matiratũteithia, acoke andĩke andũ arĩa mena ability ya kũmũteithia, tondũ ona tũgĩthondekaga performance contracting ici ciothe tũrathondeka rĩ, the key importance tũtarĩ tũra discuss nĩ atĩ nĩ harĩ element ya mwandĩkwo no, tondũ nĩ harĩ biggest part of ya kũruta wĩra nĩ qualification. Ndũngĩnyita mũko kuma na kũu ũke ũhe wĩra ũtangĩruta na ũhe contract ithaka no mere mathiĩ makarute. It is an effort in futility. No nginya ũrore uge ĩ Kĩmani nĩ akinyĩtie gĩthomo kĩrĩa kĩrendekana, Kĩmani ena demonstrated history ya kũhota kũruta wĩra ũrĩa tũramũhe, na Kĩmani ena ability ya kũruta wĩra ũcio. Now, for instance, wĩra wa Ministry of Agriculture kwa mũhano, ũrenda mũndũ ũyũ mwaka ũmwe ongerere arĩmi 200,000 into the record ĩrĩa, tondũ so far marejestete 6,150,000, maheanĩte fertilizer 7 mirioni bagi, ũrenda rĩngĩ akinyie 10 mirioni. But then ũyũ wahe wĩra wa kũruta wĩra ũcio, PS wake ũrĩa nĩwe ta technical staff ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo na know-how yothe ya ministry rĩ, no ena ũhoti ũcio? Ministry ĩna technical staff ĩngĩhota gwĩka maũndũ macio? Maũndũ maya mothe nĩ important maturanĩrwo rĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere mũno nĩ kũgĩa na the right employees, qualified. Number two, very specific targets na goals, ũguo kĩndũ aratũtarĩria. Then number three, willingness ya boss we mwene gũtigĩrĩra andũ aya wĩra ũyũ ndamahe nĩ maũruta, na ti ithako rĩho maga kũruta wĩra ũyũ no nginya tũga take actions. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno nĩ andũ gũtuĩka informed atĩ twauga Kĩmani wĩra wake nĩ ũyũ, twauga wĩra wa Kĩnuthia nĩ ũyũ, na wĩra ũyũ maga kũruta rĩ, mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩthira rĩ, mũndũ ũtagakinyia this percentage in performance rĩ, nĩ tũkamũtunya wĩra ũyũ tũhe mũndũ kĩ. Ũndũ ũcio nĩguo boostaga confidence, tondũ thirikari ĩno thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nayo tũra nĩ deficit of trust, tondũ kwaria nĩ ĩkoretwo ĩkĩaria wega mũno, no yakinya ciĩko ĩkagwa flat. Gũtirĩ mũndũ waragia wega ta President William Ruto. By the way, tamu yake ĩkĩambĩrĩria etagwo nginya conferences cia Africa kwaria. You know it's good na tondũ he is very gifted na kwaria na promises. But then nĩ kũrĩ atongoria, and it is mũtaramu wa HR no atwĩre, nĩ kũrĩ atongoria makoragwo marĩ ega na kũheana vision, but they are very poor na gũbuata gũtigĩrĩra wĩra ũcio nĩ warutwo. Andũ acio makoragwo ega gũikaria timu na kũmahe ideas, because they generate ideas very fast. Nĩ gũka ũguo arute ka idea mũrigo ĩ, by the way, mũcemanio kuma rũcinĩ nĩkĩ tũgwĩkaga tũtangĩkorwo nĩ tũgwĩcirĩtie ũndũ ta ũrĩkũ. No those people are the worst yakinya nĩ kũbuata na gũtigĩrĩra wĩra ũcio nĩ weka atĩa. Mũndũ emenya ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka rĩ, nĩ gũtigĩrĩra nĩ kũgĩa nake mũndũ very firm on implementation. Ũngĩrora ta president marĩa masucceedete Gĩbakĩ na arĩa angĩ rĩ, mũndũ nĩ amenyaga we nũ eta president, akandĩka andũ arĩa mekũmũteithia. Gĩbakĩ kĩrĩa gĩatũmire atuĩke successful, arĩ na atongoria ta Mĩcũkĩ. Mĩcũkĩ nĩ gũtuĩkaga agũkoraga nginya ministry yaku gũkwĩra nawe nĩ ũracambia mũnene na tũtikũruta wĩra mũthemba ũrĩkũ, tondũ Gĩbakĩ nĩ amenyaga we aheana wĩra to nginya atũre hau. Now the biggest problem we have na the current boss nĩ atĩ andũ aingĩ wamoria, insiders makwĩraga mũthuri ũcio ndakomaga. Tondũ nĩwe ũkuaga wĩra wothe. Bas bwana Kimani, nĩ tũgũ twacokereria ũgũkorwo o hau hatĩ ndakomaga, nĩho tũgũkorwo tũgĩcokereria. Twĩtĩkĩrie tu twambe tũikĩrie o hanini, no wona twacokereria ndereti no ĩgũthiĩ na mbere. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya Uge Waku, ũmũthĩ tũkĩmũrĩka bata wa kandarathi cia ũruti wĩra iria irendĩkanĩirwo nĩ maabitha a thirikari hamwe na president mũthenya wa ira, na tũgakĩũrania bata wacio, cikoragwo ciĩkĩ, citeithagia atĩa na cithũrimagwo rĩ, tondũ tũtirĩ tuona igĩthũrimwo, tũtirĩ twerwo nũ wanyita marks cia A, nũ wanyita C, nũ wanyita D na ũrĩa angĩkwo. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Thĩka tũnyitanĩre na aikari mwena ũcio makĩaranĩria na Moses Ngigĩ, matwĩre kana o nĩ marataũkwo ũhoro ũyũ wĩgiĩ kandarathi ici cia ũruti wĩra. Ĩmwe kwa ĩmwe taũni-inĩ ya Thĩka, na ũmũthĩ tũrakĩarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ kandarathi cia ũruti wa wĩra kũrĩ maabitha a thirikari, na tũronire president ira agĩcainithia mamĩnĩsta na aruti angĩ a wĩra. Hihi inyuĩ nĩ mũrona ũhoro ũyũ to gũteithia thirikari gũkĩruta wĩra gũkinyanĩria maũndũ marĩa yeranĩire? Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Mwangi kuma Thĩka, na twarora ũrĩa tũkoretwo tũkĩona bũrũri ũyũ, twanona ingĩ igĩcainwo, andũ manacaina, manehĩta, manoiga nĩ megwĩka, no thutha mũtheri tũgakora rũgano no rũrĩa. Kĩoguo tũtirĩ na mwĩhoko na gũcainĩrwo gwa contract icio, no tũgũkĩũmĩria twĩrorere tuone ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. No nyende njaranĩrie na ũngĩ haha, we ũnjĩre gũcainithio contract ici rĩ, nĩ mũrona ta gũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra kũrĩ aruti a wĩra a thirikari aya? Thengio bwana Ngigĩ, njĩtagwo Kahara wa Macharia, mũtongoria wa kĩama gĩa Party of Action gũkũ Kenya. Na ũrĩa ingĩenda gũkwĩra bwana Ngigĩ, ĩno no mĩnyonyo, tondũ nĩ kaũndũ tuonete na kũu mbere magĩka mĩaka ĩyo mĩĩrĩ mĩthiru, ona thaa ici ona performance contract ĩyo mareka no mĩnyonyo maratwĩkithia, tondũ tionete ona mbere ũrĩa mekĩte. Na nĩ tũrenda kũũria thirikari nĩ matige gũtinda magĩtũhinga maitho na maũndũ matarĩ ho, na meterere, tondũ kĩrĩa mareka maroka gwĩkithia mĩnyonyo araia, no nĩ maramenya gũtirĩ ũndũ magwĩka atĩa magwĩkithia thirikari. Ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ta ithuĩ tũrĩ atongoria a ciama nĩ tũrona hena mikakati ĩtekĩrĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo ya Kenya Kwanza, na nĩ tũrenda kũmera nĩ mathiĩ na mbere ũguo mareka, no nĩ tũramarora atĩ coming 2027 mĩnyonyo ĩyo marakithia raia meterere nĩ tũkamonia 2027. Okay, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Ndĩ na mũthuri ũngĩ wĩ haha. Hihi no nyende we ũnjĩre ũngĩtara atĩa thirikari na aruti a wĩra a thirikari igũrũ rĩgiĩ gũgĩtungatĩra mũingĩ? Wa mbere no nyambe njuge atĩ ha marĩtwa njĩtagwo Ben Gĩthagara, mũikari wa Thĩka, na ona kũmaka nĩ tũmakĩte mũno nĩ ũndũ ũhoro ũcio wa performance contract, tondũ performance contract ti hĩndĩ yoka rĩa mbere, ĩtũire yũkaga, na ona marĩkia gũcaina contract icio makoragwo marĩ o maratathi. Rĩu ingĩamba kũria mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Ruto onake ambe acaine performance contract, nĩgetha after the first term tukahota gũkorwo twĩna follow up ya performance contract ĩyo acainire, ekĩte atĩa, kana nĩ aderivĩte kana ndaderivĩte. Okay, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Reke njaranĩrie na mũthuri ũngĩ wĩ haha auge o kiugo kĩmwe tu. No nyende kũigua we akĩnjĩra kana gũthimwo kwa aruti a wĩra aya, ithimi ciao nĩ irĩkũ, mũngĩenda kũmathima atĩa thĩinĩ wa mĩrutĩre yao ya wĩra inyuĩ mũrĩ ta raia? Harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Simon Mũthee wa Mbũrũ, na no twende kũringana na president ũguo araiga gwĩkwo, ambe agitĩre ũhoro wa raia ya kawaida kuma grassroots, to andũ mena mathĩna maingĩ mũno. Ona mbere ya kuoya mĩeke ĩyo yothe araiga yoywo, ambe ecirie ũhoro ũcio wa Wanjikũ gũkũ tũrĩ gũkũ thĩ. Ũngĩheo kanya ũmwĩre kĩndũ kĩmwe ahingie kũrĩ raia, nĩ kĩrĩkũ kĩu ũngiuga? Kĩndũ kĩrĩa ingiuga ambe ahingie kũrĩ raia mbere nĩ kũrora mũtũrĩre na ng'aragu ĩrĩa ĩna Wanjikũ, ambe arore nĩ atĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka mbere ya kuoya maũndũ maya mangĩ. Okay, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na ũcio nĩguo uge wa aikari a Thĩka. Ĩno nayo nĩ ceceni ya Inooro TV, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengio Moses nĩ gũtũtwarithia wega. Nĩ twaigua uge wa aikari a Thĩka Magĩtetia na gwĩkĩrĩra nganja kandarathi icio irandĩkanĩirwo mũthenya wa ira. Tuikare kũu Kiambu, tũthiĩ kũrĩa Kiambu taũni kũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ atũmenyithie, na akorwo ndarĩ Kiambu taũni nĩ egũtũmenyithia kũrĩ itũũra rĩrĩa arĩ, no e kaunti ĩyo ya Kiambu, atũmenyithie uge wa aikari a mwena ũcio arĩ igũrũ rĩgiĩ bata wa kandarathi ici cia aruti wĩra. Gĩkunga, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra. Ĩ Haron, nĩ ndĩrakwamũkĩra wega mũno mũno. Nĩ ma ũguo ũratarĩria, ndĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na ndĩ taũni-inĩ ya Kiambu, na to be very specific, ndĩ haha nja ya mbunge ya kaunti ya Kiambu, gũkorwo thengia ya kandarathi iria irandĩkanĩrwo cia performance contract, ona MCA nao marĩ na rũgano rwao rũrĩa tũrathikĩrĩria gũkũ. No ũndũ tũrarĩrĩria nĩ megiĩ performance contract ĩrĩa ĩrandĩkanĩirwo nĩ obithaa nene thirikari-inĩ. Nĩ ũramĩroreire wega mũno, na tiyo ya mbere gũkorwo aruti wĩra thirikari makĩandĩka ũrĩa o mekũigĩrĩrĩka thĩinĩ wa kũruta wĩra. Hihi ũngĩnyambia na marĩtwa maku, performance contract ĩno nĩ ĩgũteithia harĩ njĩra ĩngĩ ĩngĩhũthĩka nĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wathiĩ na mbere? Performance contract nĩ njega gũcaina, na ũndũ ũrĩa njugaga nĩ ũmwe, ũkĩandĩkwo wĩra ũcio wandĩkwo wa gũtungatĩra mũingĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngoro-inĩ yaku we mwenyewe na wathiĩ ũtungatĩra mũingĩ ũcio ũcainithĩtio nyamũ no ũtacainithĩtio. Thĩna nĩ atĩ ona ũcainithie mũndũ performance contract, ũcoke ũmume wĩyathi wa kũruta wĩra wake kũringana na watho na kũringana na obici yake, no wĩra wa burĩ, tondũ rĩrĩa wandĩka mũndũ wĩra, wamwandĩka wĩra ta wa mathabu, wacoka wamuma thutha, wamũgiria arute wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire, wanjia kũmũrĩhithia mũndũ matagĩrĩirwo kũrĩhwo, performance contract ũnacainĩte, mũndũ ũcio ndekũhota kũdeliver nyamũ ĩyo. No njuge atĩ to ti rĩa mbere gũcainwo, ĩkagwo ĩ formality, no thutha ũcio gũtirĩ mwaumithie kana gũtirĩ umithio tuonaga, tondũ bũrũri no ũraiywo, corruption ĩrĩ o igũrũ, wĩra ndũrarutwo, andũ matiratungatwo na njĩra yagĩrĩire thĩinĩ wa thirikari, so ũtungata ũrĩ o thĩ. So performance contract ĩno ĩgĩcainĩrwo kana yage gũcainwo, andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo wĩtĩkĩrĩte we ngoro-inĩ yaku atĩ we no ũrute wĩra wa mũingĩ ona ũtekũrorwo, ona ũtacainithĩtio nyamũ ĩyo. Rĩu ũkwenda gwĩkwo atĩa? Na to wĩra no nginya ũrutwo, na no nginyagia mũtongoria o wothe kana mũtongoria wa bũrũri ahakikicire Akenya atĩ arĩa ahete wĩra nĩ mekũruta kũringana na ũrĩa manifesto yake yugĩte. Nĩ tũkwenda kũgĩa na ũhoro wa kũrũmĩrĩra ũguo macaina performance contract ĩyo, matanacaina ĩyo ĩngĩ, tũkamba tũkerwo mũndũ ũcio tondũ nĩacainĩte ĩngĩ mwaka ũcio ũngĩ rĩ, nyamũ ĩyo akĩmĩcaina rĩ, maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo ekĩte, wĩra wake arutĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ gũkwenda kũrũmĩrĩrwo mũrutĩre wa wĩra thutha wa gũcaina nyamũ ĩyo, nĩ gũkwenda kũrũmĩrĩrwo ũhoro wa ũtungata wa mũingĩ thutha wa gũcaina nyamũ ĩyo, to gũcainaga ũguo mũndũ acoka agathiĩ toro. Ũrĩa ũngĩ njĩre atongoria mekũrĩ igũrũ mũno nĩ andũ matige interference na mawĩra ma andũ. Mũndũ aheo wĩra nĩ atige kũingĩrĩrwo, nĩ arute wĩra wake, na mũno makĩria andũ magĩe na ũhoro wĩgiĩ kwenda bũrũri, wendo wa bũrũri, patriotism, tondũ wĩna patriotism thĩinĩ waku ndũrabatara nginya ũtire ũcaina nyamũ ĩyo. We nĩwe waigwo haha, wĩra waku nĩ wa kũheana ibandĩ, wĩra waku nĩ wa kĩna. Tigai ũhoro wa ihaki, tigai ũhoro wa kwĩyenda, twende bũrũri na twende gũthondeka bũrũri witũ. Yeah. Na hena andũ ndĩraigua makĩũria, ĩ ũcio nĩwe Kariũki? Twĩre kana nĩwe Kariũki. Njĩtagwo Kariũki wa Kĩrũga kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na tũikara tũkĩaranagĩria. Thank you mũno. Reke tũrie mũikari ũngĩ wa Kiambu haha, tũgũrie atĩrĩrĩ, performance contract nĩ ũreroreire ĩgĩcainwo rĩu rĩ, nĩ ĩrateithia, nĩ ĩbatiĩ gũcainwo, kana mũndũ nĩ ekirwo interview akĩheo wĩra ũcio? Ha marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Juliet wa Kĩmemia, na ndĩ ndagĩtarĩ wa PhD, koguo nĩ thomeire maũndũ megiĩ ũtongoria na biacara, koguo ngũrora maũndũ ma performance contracting kuma maitho merĩ. First of all, niĩ ndanakorwo ndĩ minister, na nĩ njũĩ minister nĩguo ahote kũruta wĩra no mũhaka structures ciothe kuma wabici yake nginya kũrĩa implementation. Warĩ minister kana CEC? CEC. CEC nĩ minister wa county. No rĩu ndĩrenda kũringithania na tondũ wĩra wa minister wa thirikari nene na wa thirikari ya Gĩthiĩ na kanjũ mbere nĩ the same. Gũtwarĩrĩria ciĩgiĩ rĩrĩ performance performance contract. So nĩ njũĩ nĩ tũcainaga performance contracting, no mũndũ ndangĩhota kũruta wĩra angĩkorwo arĩa mararutithania wĩra nao matira facilitatwo. Minister no macaine, no angĩkorwo, for example, minister wa agriculture No sign contract na uge nĩ akũruta wĩra wega, no angĩkorwo agricultural extension officers matira facilitatwo gũthiĩ kũrĩa kũrĩ arĩmi, kũnengerwo ngari, kũrĩhwo na kũrĩhwo allowances ciao na kũneo nginya facilities cia kũruta wĩra, gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka. Na koguo caina kũu rĩ, nĩ no wĩra wa maratathi. Thaa ici ciothe gũtirĩ kũndũ mara facilitate aruti a wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũ-facilitatwo. Ũgathiĩ wabici ũgakora printer ndĩrĩ na maratathi, matirĩ na mbeca cia gũ-communicate, matirĩ na mbeca cia gũ-travel, matirĩ, nĩ magirĩtio, nĩ ta mohotwo moko arĩa metagwo technical officers. Koguo no nyende kuma igũrũ nginya thĩ technical officers marorwo, matrainwo na mafacilitatwo kũruta wĩra nĩguo contract ici rĩ cihote gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo measured. Nĩ thank you mũno na nĩ gũtũhe na example atĩ arĩ CEC wa gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na koguo anacaina kandarathi ta ĩyo, no ngĩgĩkorwo ũguo arakiuga atĩ ndũgũcoka ũkĩnyitwo mbaru na ũnyitĩrĩrwo wega nĩguo ũrute wĩra ũcio rĩ, kandarathi ĩyo no yage kuoneka ũrĩa wagĩka. Na koguo ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thank you, Charles, nĩ gũtũtereba wega mwena ũcio, gũtũrehera woni na uge wa aikari a mwena ũcio wa Kiambu, magĩtũtarĩria igũrũ rĩa bata wa kandarathi cia ũruti wĩra wa mũingĩ. Gũkũ studio mwena ũyũ tũrĩ na mũtaaramu wa maũndũ ma wandĩkani na ũruti wĩra, nĩwe John Njenga. Bwana Njenga, nĩ tũkũranĩtie kĩũria kĩu, nĩ ndaigua andũ aingĩ mũno makĩhutia kinyagia ataaramu arĩa twĩ nao mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Gathoni. Performance contract ici rĩ, kana kandarathi ici rĩ, nĩ twekĩra kĩrore, nĩ rĩ tũbatiĩ gũka rĩu nĩgetha tũcithũrime? Ta rĩu ici ciekĩrwo thutha wa mwaka, no ndirĩ nona handũ tũrathũrimire icio ingĩ cirarĩ kuo. Kĩ mũtaratara na mũtugo wa rũhonge rwa HR rũrĩa rũkĩandĩkanaga, nĩ rĩ cibatiĩ gũthũrimwo? Ta rĩu ici nacio ciaheanwo na gwatuĩka nĩ cia mwaka ũmwe, tũbatiĩ gũcithũrimĩra ha, kana tũbatiĩ gweterera o harĩa mũthia-inĩ rĩngĩ twandĩkithie, twĩkĩrithie ingĩ kĩrore? Thank you mũno, bwana Harun, nĩ kĩũria kĩu. Njuge atĩ performance management, na no tũraria ũhoro wa performance contract tondũ macio mothe nĩ maũndũ ma performance management. He kĩndũ gĩtagwo performance management cycle. Cycle nĩ kĩndũ kĩrathiũrũrũka, kĩrambĩrĩria handũ gĩgathira. Na cycle ĩno ya performance management rĩ, ona ũtanakinya harĩa ũhoro wa gũthũrima kana gwĩka kĩndũ gĩtagwo review kana performance appraisal rĩ, process ĩyo ĩkoragwo na stages. Na the first stage ya performance management nĩ kĩndũ gĩtagwo performance prerequisites. Na performance prerequisite rĩ, nĩ stage ĩrĩa ya mbere ya kũrora atĩ twĩna vision, nĩ kũ tũrathiĩ, nĩkĩ tũrabatara, andũ marauga atĩa. Nĩtwaigua ũhoro wa kuma kũrĩ atarani angĩ ũhoro wa kuoya priorities kũrĩ andũ kana kũria andũ participation ya andũ mauge ũrĩa marenda, for example ũhoro-inĩ wa mũingĩ. Twarĩkia prerequisite icio ciothe rĩ, na tũgathondeka nginya tools kana template ya tũkũhũthĩra rĩ, tũgaikara thĩ, tũgoka stage ya kerĩ ĩtagwo performance planning. Rĩu performance planning nĩ gũikara thĩ, rĩu nĩ gũ plan gũbanga. Na nĩ kũbanga, na mũbango ũbangagwo na mbere, ndũbangagwo na thutha. Mũtingĩbanga tũngĩrekĩte, mũbangaga ũhoro wa na mbere. So planning, mũgaikara thĩ mũkoria, what are our goals, vision? Okay, goal ya president hara nĩkĩ, for example? Tũgacoka tũgathiĩ thĩinĩ wa department kĩrĩa thĩinĩ wa ministries, maka identify goals na targets. Nĩ twaigua ũhoro wa smart goals, measurable, nyamũ ingĩhota gũthimĩka, tondũ kwĩragwo what gets measured gets done. Yani kĩndũ gĩothe ũkũhota gũthima rĩ, nĩ gĩgwĩkĩka. Nona na tugacoka tukauga atĩrĩrĩ, ndũngĩhota kũ manage. For you to manage, you have to know, and for you to know, you have to measure. Koguo ũhoro wa wĩra na ũhoro wa kũruta wĩra na ũhoro wa kwandĩkwo, angĩkorwo hatirĩ na point ya kũmeasure kana kũmenya nĩkĩ gĩkĩ ngũrora harĩ mũndũ ũyũ ngĩka performance planning rĩ, then nĩ ũgakorwo na thĩna gwĩka appraisal kana gũthũrima harĩa mũico. Warĩkia performance planning, nĩ twarĩkanĩra ũhoro wa target citũ nĩ ici, ihinda rĩigana ũũ. Tũgũbatara kĩ? Tondũ planning noho tũrĩciria tũgũbatara resources irĩkũ, tũgũbatara mbeca cigana, ndĩkĩ andũ igana, na resources icio cikuma kũ. Tũgathondeka nyamũ ciĩtagwo work plans, ina cina maũndũ ma budget na kĩ na kĩ. Twarĩkia hau rĩ, mũndũ akĩheo wĩra, na hau nĩho ndeto ici cia gũcaina contract irokĩra. Ĩyo nĩ performance planning, atĩ nĩ wahe andũ rũtha, thiĩi mũkarute wĩra, inyuĩ cabinet secretaries, ĩno nĩyo document ĩrĩa ĩgũkũ guide, thiĩ ũkarute wĩra. Mũndũ ũcio akaallow time ya gũthiĩ kũruta wĩra. Now, between performance planning, after andũ acio macaina nyamũ icio cia performance, onakorwo no mwe mũruti wa wĩra thĩinĩ wa kambuni nini rĩ, aheo time ya gũgĩthiĩ gũ-perform rĩ, na iyo rĩu nĩ perform, kũ-perform nĩ kũruta wĩra. Ĩĩ, nĩ kũruta wĩra. Na nĩguo mũndũ ahote gũ-perform rĩ, tondũ maũndũ maya mothe maracoka ũrĩtwo perform, nĩguo ũhote kũ-perform, kũ-performa wĩra macio warũ ũkarute rĩ, he maũndũ matatũ very very important. Na ũndũ wa mbere nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo attitude. Okay, mũtugo na wendi wa mũndũ. Attitude na wendi wa mũndũ na ũrĩa ũinterpretaga maũndũ na perception ciaku. Na thikũ ici, of course, nĩ tũrona maũndũ mathĩna maingĩ mũno na maũndũ ma attitude thĩinĩ wa aruti a wĩra. Ona nĩ gũthiĩ handũ mũndũ agũkirĩre kana ũmũrie kĩũria kana Ĩ, ta oke na wabici ma cia stress. thirikari mũndũ nĩ athiaga ũgakirĩrwo mũno. Reke njarie in general atĩ kwĩna thĩna mũno ndeto cia attitude thikũ ici. But for you to perform, you must have the right attitude. Ona kwĩragwo a bad attitude is like a flat tire, no nginya wambe ũcenjie nĩguo wĩke atĩa, ũhote gũthiĩ na mbere. Ũndũ wa kerĩ, when you have the right attitude, nĩ wakĩheo wĩra, rũtha rwa thiĩ ũga perform rĩ, no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo knowledge. Ũgĩ. Ũgĩ. Na ũmenyo. Na knowledge tũmĩtaga the deeper understanding ya wĩra ũcio wakĩheo, atĩ why do we do this, tũreka ũndũ ũyũ nĩkĩ, na tweka ũũ rĩ, maumĩrĩra nĩ nakũ. Ũndũ wa gatatũ ĩtagwo skill. No nginya ũkorwo na skill. Tũdefinaga skill ta ability to do something, yani Ũhoti wa wĩna gwĩka. Ũhoti wa gwĩka ũndũ ũcio. Koguo maũndũ macio matatũ nĩmo matũmaga rĩu werwo, rĩu we nĩ tũrekire performance planning, rĩu thiĩ ũga perform. Now, ũhoro wa gũ-perform rĩ, no nginya gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo supervision. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrekereria mũndũ athiĩ atĩ akaruta wĩra. Atĩ mũkonana. Tũkonana Dithemba ũke atĩ uge rĩu rĩ, nĩ ndĩraperformire, ũyũ nĩguo wĩra. Na nokĩo he kĩndũ gĩtagwo structure kuma harĩa igũrũ, we ũripotaga kũrĩ ũ, ũcio ũraripoti kũrĩ we rĩ, angĩ relax rĩ, then there is no way mũndũ ũyũ rĩ no age gwĩka maũndũ marĩa mekĩte atĩa. Mabatiĩ. Macio me thĩinĩ wa performance contract no mage gũkorwo nĩ mararũmĩrĩrwo. Koguo supervision is a very important aspect, tondũ ndũngĩrekereria cabinet secretary, for example, mwaka mũgima mbeca nĩ ciahũthĩkire, tũgacoka tũke tuge atĩrĩrĩ, nawe ndũneka ũrĩa twarĩkanĩire. Na ihinda nĩ rĩathira. Ihinda nĩ mbeca rĩathire, mbeca nĩ ciahũthĩka. Ciahũthĩkire. Na rĩu hau ha supervision, ona korwo nowe wĩna kambuni yaku kana wĩna mũgũnda waku, supervision is very important. Now, twarĩkia ũhoro wa supervision rĩ, o hau harĩ supervision noho angĩkorwo hena mahĩtia marekĩka, noho tũrarũnga. Mũrũnga. Hena maũndũ ma Supervision rĩ, feedback. Bwana Njenga, supervision ĩno rĩ, ĩbatiĩ gwĩkwo, rĩu ũrauga ĩbatiĩ gwĩkwo gũkũ thĩinĩ o tũrĩ thabarĩ-inĩ ĩno? O tũrĩ thabarĩ-inĩ nĩguo tũbataire gwĩka supervision. What to supervise is to look, to monitor something continuously. Nona ndũngiuga atĩ we nĩ ndaheana wĩra, reke nyambe thiĩ nĩ ngoka. So supervision is continuous. Now, twarĩkia ũhoro wa performance planning na andũ nĩ maheo wĩra, he kĩndũ gĩtwĩtaga thĩinĩ wa cycle ĩyo performance assessment, atĩ Rĩu nĩ haha tũrĩikaraga thĩ. Rĩu haha nĩ ha gũthũrima. Rĩu haha nĩ ha gũthũrima, no nĩ the initial steps cia gũthũrima, tondũ harĩ ĩngĩ ĩtagwo performance evaluation. Now, performance assessment rĩ, nĩ twaikara tukauga atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩheaga riboti mweri, na riboti ĩno rĩ, ĩrĩkoragwo na maũndũ maya, ũhe progress, tũkinyĩte ha, thabarĩ ĩno tũrathiaga rĩ, nĩ tũkinyĩte gatagatĩ ka thabarĩ, tũtigakiuge nĩ tũragĩthiĩ Mombatha ĩrĩa tũgũgĩthiaga ĩ. Twambĩrĩria thabarĩ thaa 2 cia Tũrĩ o ũtukũ rĩ, mũlolongo. Ũgĩũkĩra thaa 8 cia ũtukũ, wahingũria maitho, wacũthĩrĩria ndirica-inĩ rĩ, ũgakora wĩ kabana wanyita. Koguo rĩ, assessment, it should also be a continuous process kũrĩ supervisor, tondũ maũndũ maragĩcoka harĩ mũnene wa cabinet secretary, nake ena andũ haha. So Nĩwe it should be a supervisor continuous wao, process. However, twarĩkia performance assessment na feedback nĩ iraheanwo atĩ we ũrĩa tũrathiĩ tũtirathiĩ wega, tũgĩkinya harĩa harĩ appraisal rĩ, tũgĩkinya rĩu harĩa harĩ Gũthũrima rĩu kũu tũrauga atĩ nĩ tũreka performance appraisal. Performance appraisal ĩkagwo maita merĩ. Document ĩrĩa twacainire hĩndĩ ya performance planning, tũkamĩhingũra, tũkauga twarĩkanĩire tũgĩkinya haha, okorwo nĩ thabarĩ nuthu nĩ ũgakorwo wĩkĩte ũũ. Mũndũ ũcio mwene wĩra ũcio ũhetwo wĩra rĩ, ageka kĩndũ gĩtagwo self appraisal. Kũu nĩ kwĩrora, akauga atĩ na nĩma nĩ twarĩkanĩire ũũ, na thabarĩ ĩno twabataire gũkorwo tũkinyĩte haha na gũtirĩ handũ tũthiĩte. Akeka kĩndũ gĩtagwo self appraisal. Kaingĩ nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo rating sheet ĩraiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũmitĩte target, no ta nyamũ iria tũraigua cia CBC, rubrics iria cia meeting expectations, approaching expectations, the same concept. No rĩu performance yohota kũigua, angĩkorwo mũndũ nĩ achievĩte nĩ excellent, angĩkorwo e hakuhĩ maybe nĩ good, angĩkorwo e handũ e hau gatagatĩ maybe nĩ fair, angĩkorwo gũtirĩ kũndũ athiĩte nĩ poor. Koguo rĩ, performance eka kĩndũ gĩtagwo performance self appraisal, akehe marks, na hau niho tũbataire kũrora mũno ta bũrũri, atĩ mũndũ no ahote kwĩmakĩra. Mabũrũri mangĩ tũiguaga ona andũ nĩ maritainaga. We makĩra wona ndũra. We makĩra haha rĩ, wakinya kĩndũ gĩtagwo moment of truth. Tugaga when the truth dawns. Ũkona rĩu haha ngũbĩcia andũ ndĩmere atĩa. Niĩ ndĩ mũrigo harĩ kĩoneki gĩkĩ. Na rĩu hau nĩho ndĩraigua ataaramu makiuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya twakinya hau rĩ, kaĩ matakĩrehagwo tũkĩone we wĩ ta Harũni rĩ, tũgakĩona we gũtirĩ ũndũ ũrekire. No rĩu hau maũndũ macio maybe hena nĩ hekwendwo harorwo na hagĩe na transparency ya performance. Now twarĩkia performance twarĩkia self appraisal, we na mũnene waku mũgaikara mũcemanio-inĩ wĩtagwo performance appraisal. Na thĩinĩ wa mũcemanio wa performance appraisal, nĩho rĩu mũgĩthiaga through the metrics ĩrĩa mwagĩcetire. Tũkauga twaugire ũũ na target yarĩ ĩno, evidence iria wabataire gũkorwo ũrehete nĩguo tũ confirm atĩ nĩ achievĩte ũndũ ũyũ nĩcio ici. Koguo rĩ, ũrehete marks 2, nĩ gũkũhe 1 kana gũkũhe 5. So hakagĩa rĩu na the formal appraisal meeting. Na rĩu korwo ta president rĩ, agaikara na cabinet secretary one at a time. Is an individual thing. It's not a group. It's not a ti ũndũ collective, nĩ ũndũ wa o mũndũ na iratathi rĩake aracainire, mũgaikara thĩ. Nona thĩinĩ wa mũcemanio wa appraisal nĩ haumaga maũndũ kadhaa. Ũndũ wa mbere umaga, of course, nĩ kagĩa na feedback. Mũndũ akauga, ĩhĩ, ndinahota ku achieve haha nĩ tondũ nĩ gwathire ndirarĩ na resources iria, ĩhĩ, ndĩna skill gap, he kĩndũ gĩtagwo skill gap, tũtiramenyire kũhũthĩra technology ĩno ĩrokire. Nona maũndũ macio nĩ mokaga. Na o thĩinĩ wa appraisal nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo competence, kana ndarĩ na ũhoti kana skills na attitude iria tũkugaga, na nĩkĩo atanahota gwĩka atĩa. Na in that case mũndũ akĩrwo, rĩu werĩ we ndũratũteithia, ĩka atĩa, we nĩ ũkwehera. Na of course sheria ningĩ nĩ ciugĩte ũhoro wa how to deal with someone who is not performing, maũndũ metagwo performance improvement plans, maũndũ ma mũthemba ũcio. Now twarĩkia performance appraisal, stage ya mũico ĩtagwo performance recontracting. Reke rĩu tũke hau ha recontracting, nĩgetha tũmenye kana nĩ tũrabatiĩ kuongerera andũ aya contract kana tũtirabatiĩ kũmongerera contract icio. No rĩu we ũratũtarĩria na mũtaratara wĩgiĩ rũhonge rwa HR ũrĩa rũmanajaga ũruti wa wĩra na kandarathi ici na ũkinyanĩria wacio. Tũthiĩte na mbere na kwaranĩria na ataramu o hamwe na kũigua uge waku wĩgiĩ bata wa kandarathi ici cia aruti wĩra wa mũingĩ na iria tũronire igĩkĩrwo kĩrore mũthenya wa ira. Na he kĩũria bwana Njenga atarĩria, kaũndũ atarĩria keho kegiĩ feedback, kegiĩ gũthikĩrĩria. Ũguo nĩ kuga he kaũndũ kangĩ karagwetwo na hau nĩ tũkũrania tũrĩ na nginyagia ataramu arĩa mena gathoni, tũranie kana nĩ tũrathikĩrĩria thirikari kana nĩ ĩrathikĩrĩria kaũndũ kau karagwetwo na hau nĩ mũingĩ. Na reke twambe twĩre thirikari kaũndũ karĩa karagwetwo nĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga makĩaranĩria na Boni Wathuku. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra ũguo warĩkia gũtarĩria mwena wa studio nĩ mwatwĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na mũthenya wa ũmũthĩ tũhũrĩte kambĩ taũni-inĩ ya Kutus. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gĩcũgũ, kuona atĩ Kutus ĩkoragwo na icigo igĩrĩ cia ũmbunge, nĩ ĩrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ. Na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari tũigue uge wao wĩgĩmainie na gwĩkĩra kĩrore gwa kandarathi kwa aruti a wĩra a thirikari, makorwo magĩtũtarĩria matwĩre kana kũringana nao nĩ monaga ũhoro ũyũ kana nĩ ũkinyanagĩra kũringana na ũrĩa tũkoragwo tũgĩtarĩrio kana gũthiaga atĩa. Twanjĩrie marĩtwa na ũnjĩre hĩndĩ ĩrĩa performance contract iracainwo tarĩ mũthenya ira ũrĩa tũronire, nĩwona atĩ iteithagĩrĩria na gũthiaga atĩa? Njĩtagwo Maina wa Kukena Sacco. Gũtirĩ ũndũ citeithagĩrĩria, makoragwo magĩtũ enjoy kũrĩa mbia cia mũingĩ, nĩ ũndũ ona marĩrĩria gũtirĩ mũndũ abutagwo. Nĩ ta ministry ĩrĩkũ ũtarĩ wona mũndũ agĩbutwo kana rĩngĩ mũndũ ekĩte kaũndũ ũkaigua ndarĩ abutwo? Ona gũtirĩ ũyũ mũndũ arĩ abutwo, gũtirĩ ũyũ tũrĩ tuona ministry ciothe mũndũ abutĩtwo, makoragwo magĩtũ enjoy na kũrĩa mbia citũ. Yeah. Koguo ũngĩenda kwĩra raisi atĩa? Ingĩenda kwĩra raisi ũndũ ũcio tũrorerwo wega na bũrũri ti mwega. Performance contract ici nĩwona atĩa irutaga wĩra? Twanjie marĩtwa. Ha marĩtwa njĩtagwo Nicholas Njogu, na performance icio cirekwo ciracainanĩrwo rĩ, ndiona ita irutaga wĩra ũrĩa gũbatiĩ, ona hanini ndirona ta cirutaga wĩra, tondũ tũtirona on the ground. Mau no maũndũ mararĩria obici na matironekana. Rĩu for example rĩ, kwĩna SHA na kũrarĩ na NHIF, ici cia thirikari o cierĩ, no ndũkiuga atĩ ĩno nĩ ya mũndũ fulani, ĩno nĩ ya mũndũ fulani, nĩ cia thirikari. Koguo kuonania SHA ĩrokire na ndani, ĩyo nĩ ya mũndũ kĩũmbe. Nĩkĩo tũrarutwo thirikari-inĩ itũ tũkaingĩrio maũndũ-inĩ ma andũ magũteithia andũ ma nja. Rĩu kaũndũ kau mabatarie marore mũno. Minister kana PSC wa ũgima wa mwĩrĩ angĩaga kũruta wĩra kũringana na ũngĩenda atacokagĩrio makinya marĩkũ? Ningĩenda mũndũ wa kũruta wĩra thirikari-inĩ ũhetwo gĩtĩ o gĩothe ũhetwo thirikari-inĩ, waheo wĩra waku na ndũraruta rĩ, ndũkĩbatiĩ wĩinũke, gĩtĩ kĩheo mũndũ ũngĩ. Ĩĩ nĩ habatiĩ na ũndũ ũngĩ rĩu. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre kũringana nawe performance contract iria iracainagwo mũthenya wa ira, kana gũcaina gwa kandarathi nĩ ikoragwo ũndũ ũrateithia mũingĩ kana ndũkoragwo ũgĩthiĩ? Well, marĩtwa nĩ Stanley Mũciri, na ũrĩa ndĩngiuga nĩ atĩ performance contract iria iracainagwo nĩ cabinet secretaries nĩ gũte mathaa marate. It's a waste of time. Angĩkorwo CS gũtirĩ wĩra araruta, the president ena power cia kũmũbuta na bunge ĩna power cia kũmũbuta, so nĩ matige gũtwĩkĩra kĩrĩa metaga side shows. Mũndũ arute wĩra aremwo rĩ, president amũbute kana bunge ĩmũbute, tũtige gũtinda tũgĩterwo mathaa. Koguo ũhoro wĩgiĩ kandarathi kũringana nawe ndũkoragwo ũgĩteithia? Nĩ ciake, nĩ ciake gũtũtera mathabu rĩ, mũndũ abetwo wĩra nĩ thirikari na abeirwo wĩra ũcio tondũ nĩ ekirwo, nĩ athire bunge na agĩthũrimwo na bunge ĩkĩhetũkia mũndũ ũcio no arute wĩra ũcio aneo. Tiguo aracaina kandarathi ĩngĩ yake, kandarathi nĩ ĩrĩa acainire gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, wabici ĩno ndabeo nĩ ngũbotana nayo, na angĩkorwo we mwene nĩ araigua ndabotana nayo rĩ, atige. Bunge o ĩrĩa yamũthũrimire ĩngĩigua mũndũ ũcio mamũrora mone wĩra ũrĩa oigire nĩ ekũbota ndarabota rĩ, mena hinya wa kũmũruta. President ena hinya wa kũmũbuta. No nĩ matige gũtũtera mathaa ma gũtwa ma gũcaina kandarathi. Nĩ ngatho. Ũcio arĩ guo uge wa aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa marauga atĩ mationete bata gũkorwo aruti a wĩra a thirikari magĩcaina kandarathi ici, kuona atĩ nĩ ma rĩmwe nĩ iregaga kũrutithio wĩra, na maugĩte atĩ bunge ĩna hinya na president ena hinya gũkorwo agĩbuta arĩa marakorwo matakũruta wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ twacokereria nĩ itĩna rĩa mũthia rĩa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku, tũgĩthiĩ na mbere na gũthũrima bata wa kandarathi cia aruti a wĩra wa mũingĩ. Gũkũ studio tũrĩ na Kĩmani Mwangi ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mwathanĩre, na oho tũrĩ na John Kĩnuthia ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mwathanĩre ũndũ ũmwe na ũgitĩri. Na bwana Kĩmani, ngũcokereria nawe nĩ ũgũkoretwo ũgĩtũtarĩria mũrutĩre wa wĩra wa president. Yes. Na nĩ ũgũkoretwo watũtarĩria nĩ akoragwo e mwega mũno na gũkorwo na cioneki, na ona iria akoretwo nacio arathiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia. Hĩndĩ ĩrĩa cigakinyanĩra, arĩa mandutaga mahĩtia nĩ makona kũrĩ na ũndũ ndĩrekaga. Mwaka mũhĩtũku nĩ twaiguire akiuga kũrĩ na maminista me ministry icio hete wĩra Na ona nginyagia matiũĩ mawĩra mao. Kũrĩ na ũndũ agĩrĩirwo gwĩka na ũgarũrũku nĩgetha tũkorwo tũkĩona maciaro? Woni wakwa nĩ atĩ ũngĩrora president ũrĩa arutaga wĩra, nĩ atĩ nĩ mũndũ ũkoragwo eki mũno kũiga ciĩranĩro ciake na arata ake. Ta rĩu on political level nĩ tugaga andũ angĩ maheirwo mawĩra nĩ ũndũ wa promise iria marĩ nacio na mũnene rĩ, they were not deserving, so to put it. Nĩ ũrĩa mũndũ augaga atĩrĩrĩ, "I'm honorable enough nĩ ũndũ ndakwĩrĩire ngũnengere." Na ũngĩthikĩrĩria President Ruto akĩaria ũndũ wĩgiĩ nginya maũndũ marĩa eranĩire andũ rĩ, either ũrigagwo two things: mũndũ ũyũ nĩ aikaraga Kenya ĩ kana nĩ so optimistic? Tondũ ta rĩu ona ũngĩmũthikĩrĩria araugire no arĩconorithia thũ ciake ona ira na mĩaka 2. By the way, nĩ mĩthiru, tũtigĩtie mĩaka 2, no arĩ ona hope na faith atĩ maũndũ marĩa mothe augire no mekũhinga, na arĩa meciragia gũtikahoteka rĩ, nĩ magaconoka. So then ũkarealize thĩna wa president mũnene ũrĩa enaguo rĩ, nĩ andũ arĩa me rungu rwake na ũrĩa marutaga wĩra. Tondũ warora andũ arĩa acagũrĩte, na ningĩ mahĩtia no make, tondũ tugire ũndũ wa mbere in performance contracting is the qualification ya mũndũ ũyũ ũrahe the contract. Number two nĩ willingness ya mũndũ ũyũ ya kũruta wĩra, and number three nĩ supervision ĩrĩa ũrekĩrĩra mũndũ ũyũ arute wĩra, follow up ya the entire process. Ĩgakorwo atĩ mũndũ ũyũ rĩ, wa mbere ena nĩ akinyanĩirie ithimi, ena wendi, na no aga wendi rĩ, we wĩho gũtigĩra wĩra ũcio nĩ weka atĩa. Rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo na nĩ atĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩna kĩoneki kĩa maũndũ ũrĩa arenda mekwo, no andũ arĩa me rungu rwake, no ririkana president ĩrega gũ complain atĩ oĩ maũndũ maingĩ ministry cia andũ aya kũrĩ andũ aya wene. But then the question is, who is to blame? Tondũ ũngĩgũra Vitz no mĩige bara, ndũngĩcoka weterere perform ta V8, tondũ Vitz nĩ Vitz. Performance ya Vitz nĩ ya Vitz on driving. Koguo no nginya twĩre president thĩna ũrĩa enaguo mũnene, ona ena wendi mũnene, nĩ andũ arĩa araruta nao wĩra mena vision ĩrĩa yo we mwene nayo, mena wendi ũcio mũnene wa kũhingĩria Akenya maũndũ marĩa maugĩte, kana marĩkia kuma hau ũguo andũ mara complain, o mathiaga kũiga maratathi macio thĩ nĩ ũndũ nĩ moĩ gũtirĩ ũndũ egwĩka. Na nĩkĩo ũrona Kenyans marakarĩte makiuga maũndũ maya mothe rĩ, we call them acts of window dressing. No gwĩka tu maũndũ tuone magĩkwo na njĩra nene, tũcoke mwaka ũyũ ũngĩ tuone ningĩ macokerwo gũtarĩ matua megwĩka atĩa. No korwo no atindĩke na atigĩrĩre target ici maracetire na andũ aya nĩ ciahingwo, Kenyans mangĩkorwo marĩ andũ akenu within a year, tondũ nĩ mangĩanjia kuona maũndũ magĩkĩka. But then number two, no nginya twĩre president there is doing and there is communication, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata in politics ta communication. Kwĩra andũ nĩkĩo. Let me reke njuge ũũ haha harĩa njikaire, tondũ nĩ I take it upon myself kũrora maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte. Thirikari ya Ruto ndĩkĩte mũno maũndũ ta ma Uhuru ma gwaka bara, atĩ warũmĩrĩra ũguo bara nĩ ũgũkora. But then ũngĩthiĩ hakuhĩ o taũni yothe nĩ yanjĩtie gũ sprout nyũmba cia thirikari. And this I can tell you, tondũ nginya gwitũ Moro nĩ njũĩ nĩ irakwo. Moro is so many kilometers from Nairobi, but nĩ njũĩ nĩ kũrĩ nyũmba cirakwo cia thirikari na maũndũ maingĩ nĩ marekĩka. But who communicates maũndũ maya mothe marekĩka thirikari-inĩ Kenyans mamenye? So he has a lot to do. Na mwaka ũyũ wa saini performance contract ĩno rĩ, it's a chance ya kwĩredeem na gũtũma Kenyans mamenye ũrĩa areka. But then no nginya invest a lot of effort gũ communicate. Toguo ataramu maratwĩra no nginya makorwo na periods, tondũ goals ici nene nĩ itoka ikanyihio into small goals ũngĩhota Tũkĩrĩkĩrĩria. kũmonitor. No nginya makorwo ta rĩngĩ after 3 months president nĩ ekwendwo aikarie andũ aya thĩ na atwĩre mĩeri ĩno 3 kuma twasaini contract rĩ, ministry ĩno twĩrei ũrĩa mwĩkĩte, ĩno twĩrei ũrĩa mwĩkĩte, na ĩgakorwo nĩ kũrĩ ũndũ andũ Nĩwamenya maũndũ maya matiragĩkĩka rĩera-inĩ, andũ nĩ magĩrĩirwo kuona. Na nĩ Kwĩna maraigua. process andũ mangiuga na nĩma icio nyũmba marauga nĩ tũrona igĩakwo kana maũndũ ta macio, ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũrĩmũteithia. Thengio, thengio John. Ngĩũka kũrĩ we na nĩ gũtiriha tũratiriha, ira nĩ tũraiguire president era ma CS gũtirĩ na kĩũgwati ona kĩmwe ngwĩtĩkĩra, kana nĩ gĩa kuga gũtirĩ na mbia kana nĩ, na no nĩ twaigua ũmwe wa arĩa twaranĩria nao arĩ CEC wa tene akiuga nĩ watũhe wĩra no ndũratũhotithia kũruta wĩra. Kandarathi ici no ihũthĩke ũrĩa gũtarĩ kumana na hihi mũndũ kwaga kũhotithio kũruta wĩra ũrĩa araruta tũgĩtiriha? Very good. Ũtongoria rĩ, na andũ aingĩ nĩ mationaga tofauti ya ũtongoria na ũrũgamĩrĩri na rĩu mwathanĩre. Ũrĩa tugire mũtongoria mwega rĩ, nĩoĩ gũcagũra andũ arĩa megwĩka wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. That is a key, na ũndũ ũrĩa mũnene mũno wa ũtongoria nĩ andũ arĩa mũkũrutithania nao wĩra. Rĩu rĩ, aya ministers nĩo magĩrĩirwo gũkorwo me managers arĩa mararũgamĩrĩra. Then woka thĩ hanini kwĩ arĩa mara execute. So thĩna wa mbere ũroka atĩrĩrĩ, o ũguo my brother auga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mararũgamĩrĩra wĩra rĩ, nĩ andũ qualified na nĩ andũ mangĩruta wĩra ũcio? Wa kerĩ rĩ, andũ arĩa mararuta na ku execute on the ground. Wa kerĩ rĩ, kwĩ kĩndũ gĩtagwo micromanagement, ũkaigua atĩ mũndũ ndaruta Ndaraheo mweke wa ndaraheo kũruta wĩra. Mweke wa ta rĩu my brother nĩ auga atĩrĩrĩ, mũnene wa bũrũri nĩ atinda akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ njũĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ministry cianyu kũmũrĩ. Nĩ gwĩthitanga arethitanga, tondũ hau hena micromanagement ĩrathiĩ na mbere. Na micromanagement thĩna waguo ta rĩu nĩ ũthiaga ũkaigua atĩrĩ, PS no mwaka ere CS na CS no mwaka ere mũnene nĩ maheo nafasi ya kũruta wĩra wao ũrĩa yagĩrĩire. Ya gatatũ nĩ resources na Ya nĩguo mũico. Minister kuga atĩrĩrĩ, matiraheo resources, matiraheo kĩrĩa kĩagĩrĩire, okorwo nĩ mbeca, okorwo nĩ the tools cia kũruta wĩra, okorwo nĩ nafasi ya kũruta wĩra, okorwo nĩ kamweke ka kũruta wĩra wake ũrĩa akuona kwagĩrĩirwo. Koguo rĩ, twĩna tũthĩna hau na nĩtuo tũratũma performance contracting rĩ ona ĩkahana ta ĩratũmĩrwo ũru, tondũ maita maingĩ nĩ ta ũrĩa andũ malonchaga project ĩno, nĩ ya launchwo, nĩ ya launchwo rĩngĩ, no mũrutĩre wa wĩra na kũrora wĩra ũrĩa ũrarutwo rĩ, hau nĩ hekwenda harorwo nĩguo mũnene aheana wĩra, managers makarũgamĩrĩra wĩra wega, na ũrĩa ũra execute on the ground rĩ, akaheo mweke wa kũruta wĩra ũcio. Thengio mũno, thengio mũno. Ũcio nĩ John Kinuthia na noho no tuma na Kimani wa Mwangi arĩa makorwo magĩtũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwarithio na mbere. Na tondũ mathaa nĩ matũteng'eretie, thiĩ mwĩkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa Harun Njoroge wa Maina nake ũma na mũtaaramu wa maũndũ ma HR nĩgetha nake makorwo magĩtiriha. Thank you Gathoni nĩ gũtũtereba wega mwena ũcio. Bwana Njenga, tũrerwo mathaa maitũ mathiĩte gũthiĩ, rĩu nĩ gũtiriha, twĩna ndagĩka 2 tu tũkorwo tũgĩtiriha, nĩgetha Mercy akorwo agĩta Wambui wa Macharia atũthomere mohoro ma Inooro mĩaraho. Tũrĩkĩrĩrie harĩa ũgũtũkinyĩtie hegiĩ rĩu kĩrĩa qualifications iria cingĩtũkinyia atĩ nĩ twaruta wĩra, nĩ twatwarana mwaka mũgima, no nĩ twakinya rĩu handũ ha gũthũrima na tuona bwana Njenga nĩ arutĩte wĩra mwega gũkĩra Harun, rĩu contract ĩngĩ kũ renew contract tũkũmĩne bwana Njenga, Harun arĩa mũciĩ ta kũi. Thank you mũno bwana Harun. Njuge atĩ tũkĩrĩkia, performance contracting nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na nĩ kĩndũ kĩngĩteithia bũrũri ona makambuni ma andũ kĩũmbe, korwo maũndũ macio no mekwo ũrĩa magĩrĩire, tondũ harĩa mũico twarĩkia gwĩka maũndũ ma evaluation kana appraisal ũcio twauga, stage ya mũico nĩ recontracting, atĩ rĩu nĩ twarĩkia thabarĩ ĩyo, rĩu nĩ tũcoke rĩu thabarĩ ĩngĩ nĩguo twambĩrĩrie ningĩ harĩa tũrambĩtie. Twerũhie kandarathi. Twerũhie kandarathi, tũplani maũndũ mangĩ, no mũtingĩtũra mũplanaga maũndũ marĩa mũngĩrekĩte last time. Mũbataire gũkorwo rĩu mũgĩbanga maũndũ mangĩ mega na merũ. Koguo kũringana na appraisal iria ciekwo hau, rĩu nĩho decision ya nũ gũthiĩ na mbere na wĩra na nũ gũgĩthiĩ mũciĩ, hau nĩho decision yũkaga. But performance management is something that we need to embrace, nĩ ũndũ tũkwendwo tu embrace mũno ta bũrũri. Na hau hakinya nigetha tumenye nigetha tũranie kĩũria kĩu kĩgiĩ kana mũingĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ part and parcel ya performance contract ici rĩ, twakinya rĩu hau ha kũmenya ũrĩa twĩkĩte, nũ wĩkĩte wega, nũ ũtekĩte wega, nũ tũkwerũhĩria kandarathi, nũ tũtekwerũhĩria, mũingĩ wa bũrũri rĩ, kana shareholders a kambuni rĩ, Nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmenyithio itua rĩu nĩgetha tũmenye ndũ ũyũ ũratũhe maũndũ practically ũrĩa mabatiĩ gwĩkwo, nĩgetha rĩu tũmenye mũingĩ wa bũrũri, tondũ nĩguo stakeholders gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, kana naguo nĩ ũgĩbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ gĩakinyanĩrio na gĩakinyanĩrio nĩkĩ. Kĩũria kĩega mũno. Angĩkorwo kambuni nĩ yakwa rĩ, na nĩ ngwandĩkĩte we wĩta CEO rĩ, na wĩna andũ aku a wĩra rĩ, ũkĩaga gũkĩhe feedback nĩkĩ? Na maoni makwa rĩ, ũkĩaga gũthikĩrĩria nĩkĩ? Koguo rĩ, nĩ wega gũthikĩrĩria feedback ya shareholder kana mwene kambuni kana mũkenya, tondũ ũcio nĩwe mwandĩkani, tondũ feedback ĩyo nĩ ĩgũtũteithia na kĩndũ gĩtagwo continuous improvement. Feedback nĩ njega, no ĩkorwo ĩrĩ njũru, no ũngĩmĩoya positively nĩ ũkũhota gũthondeka harĩa ũrahĩtirie, no ũngĩkĩ ignore feedback rĩ, ũgagĩthondeka rĩ? Ũgũcokera Koguo nĩ mahĩtia wega marĩa. Gũthikĩrĩria feedback. Feedback nĩ wega mũno nĩ tondũ wa continuous improvement. Thank you muno, bwana Njenga. John Njenga nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma HR. Andũ aya nĩo mandĩkanaga na hau kabere anjĩra, akorwo anjĩra atĩ andũ nĩ macenjirie muonere wao wĩgiĩ andũ a HR. Andũ arĩa marĩ na gathĩna tene nĩ andũ metagwo metagwo pa Personnel. Personnel acio nĩo marĩ mwaki. Atĩ Acio, ithuĩ nĩ twacenjirie. Ũngĩiguire nĩ ũgũcemania na acio, maũndũ maku nĩ mainama. So no ngwĩciria nĩ mekwenda macokio nĩgetha makorwo makĩmũrĩkwo, makĩmũrĩka andũ amwe marĩ thĩinĩ wa thirikari, nĩgetha tũrore ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari. Ngatho cia mwanya, John Njenga, nĩ gũtũtereba wega na gũtũmenyithia ũrĩa mũrutĩre wa wĩra rũhonge-inĩ rwa HR ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkinyanĩrio, nĩgetha kandarathi ta ici ikĩandĩkanĩrwo, tũgakorwo tũkĩmenya irathiĩ na mũtaratara ũrĩkũ, maumĩrĩra nĩ marĩkũ tũtanyĩte, na magathũrimwo rĩ, na mathũrimagwo rĩ, nĩgetha tũhote gũkinyũkia gũthiĩ na mbere twĩ hamwe. Gathoni, rĩu ngwĩciria ngiuma haha, nĩ ngwandĩka andũ wĩra, tondũ rĩu gĩthomo kĩu gĩothe kĩa HR ndingĩreka kĩũrĩre thĩ. Ngatho cia mwanya, Gathoni. Ataramu a mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matũbundithia maũndũ maingĩ maingĩ makĩria ona gũkĩra ndereti ĩrĩa tuma nayo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo tũkwĩraga mwĩroreri wa Inooro TV, haha tũkũrehagĩra andũ megũgũtiga na ũgĩ na megũgũtiga na ũmenyo wa gũgũteithĩrĩria gũtua matua ma bata, makĩria maũndũ megiĩ itemi rĩrĩa wagĩrĩirwo kũnyita thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia, ngakwendithĩria mĩaraho mĩega. Niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Oho tũcokerie kinyagia Kimani Mwangi ngatho, na tũcokerie John Kinuthia ngatho, o hamwe na Francis Njenga ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũgayana na ithuĩ ũgĩ ũcio. Ngatho cia mwanya, ũgĩe na mĩaraho mĩega. Gathoni wa Mbũi wa Maceria nĩ aroka haha nĩ ũndũ wa mohoro ma Inooro mĩaraho, na rũciũ kũrĩ ona tabarĩra ta ĩno. Kate Muthoni ngwĩciria agakorwo wika. Ngatho cia no mwanya. Agagĩkorwo agĩtũtereba, tondũ tabarĩra ĩno ya uge waku ĩkoragwo ĩgĩgũkinyĩra o mũthenya kwambĩrĩria mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa gatano, kumagia thaa 5 kinya thaa 7 cia mĩaraho.